gitagwo Nyairobi ngamwira karibuni sana aria maturagira mwena wa kuria nenda-ini cio kinyaniriria ngamunyita ugeni ngamwira guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruri aria makorogo thaici makorogo mari nja ya bururi no matufuataga kuria nenda-ini cio kinyaniriria agi magatufuata thiini wa Kameme TV page ya Kameme TV na age magatufuata kura YouTube ya Kameme TV age magatufuata Martin Janet HSC koguo the tugako twi live gakimunyita ugeni ngamwira ni njitagwo Martin wa Janet wiki yaku ikoretwo ihana atia ni wiki yakwa ni njega okuma ria tweganite haha na muthenya wa Friday ni mukiririkana tabarira twamiambiriirie o thaa 5 tondu wa maundu matiganite thiini wa bururi wa Kenya na tukihoera bururi tukiuga bururi witu kurogia thayo muniko wa mbura ndigatunine na tukiuga mbura ino mwathani ndagetikire itunine ni tondu niekirire mukunga mbura na mukunga uria mbura ekirire oigire ndari hindi akanina andu ake na mai na ndari hindi agetikira andu ake makaninwo ni gikuo kia mai uguo ni mwihitwa Ngai ekirire na nikio twerire mwathani muthenya wa Friday tutikwenda mbura ya ikuo tutikwenda mbura ya kunina biashara cia andu aitu tutikwenda mbura ya kunina arata aitu tutikwenda mbura ya kunina bururi witu tukimwira oke hamwe na ithui na arikie gukuhiriria bururi witu na twike wa kwararia na ithui na tukimuhoya na tungatiria ratwa na muthenya wa Friday na tugikorwo na muthenya mwega muno wa Akorino edition na tukina nyimbo cia Akorino na muthenya ucio gikorwo wi mwega na andu ingi magikena thiini wa tabarĩra ino ya kigoco gia Friday umuthi naguo ni muthenya munene muno tondu agikwirire o Friday ndikurehagira mwago umuthi twina mugeni ugukorwo gitutongoria tabarĩra ino nake ti ungi ni muini mwendete thiini wa bururi wa Kenya na mukamutia na mukamwenda etago Miriam wa Muthungu uguo we akono wendete nyimbo cia Miriam wa Muthungu ako ndani ya nyumba ya Kameme TV muthigi wa ruriri uguo umuthi tuko tukina nyimbo ciake ni ukorwo agitongoria kigoco-ini na ni egukorwo agikugeithia we ni ukorwo agikwariria we uguo kuhiriria haria hothe ugikorwo uri thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri oho ndokana mbeca nyingi muno thiini wa tabarĩra-ini ino thiini wa thimu-ini yaku no gutengera haria thimu-ini yaku hinye *842 hash nigetha wamukire mbeca bari thiini wa Kameme TV box ni 6 ukorwo kiamukira mbeca hau uguo na oho kwina 300,000 200,000 300,000 300,000 oho nginya 5,000 thiini wa tabarĩra-ini ino uguo kirio gwika no kuhinya box 6 nina ni Martin wa Janet ngorwo gikiamukira mbeca gikorwo gikunengereria mbeca thiini wa tabarĩra-ini ino thiini wa tabarĩra ino wendete ya Kameme TV muthigi waru oho kwina bonathi ya andu 10 o mundu 30 thiini wa tabarĩra-ini ino ukwamukira 30,333 nginya ciihande haria thaa 7 wa Kameme TV muthigi wa ruri karibu sana Lois Mwangi. Asante sana. Nitoka nigetha tugoce Ngai. Sure. Ngamunyita inywe othe mashabiki maitu na kigoco giki tukoragwo mukuhiririe murute cia high heels mwikire cia rafa nigetha tugoce Ngai no toguo Martin igatwe na bia nyingi muno tukumunegereria na oho credit nyingi muno toka nacio yawe ugwikira skiza ya nigwenda gutwarana nawe koguo wikare mitambo-ini nigugutariria ikinya gwa ikinya na nigetha tumuhe credit karibuni sana tugoce Ngai. Asante sana. Leo tuwakinyita mugeni witu ugwitwo Miriam wa Muthungu. Karibu sana Miriam wa Muthungu. Mwathani Jesu arogocwo. Mundu witwo Daudi ndiye kana maiki ya Miriam ni raria. Karibu sana Miriam. Asante sana. Huko ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Uko ni musi. Twae kunyita ugeni. Thank you. Na andu makorwo me surprise. Wow. Niguo twaigire o muthenya wa Friday twikona surprise nigetha tugakorwo mashabiki maitu magakorwo o muthenya tukamarehera undu mweru. Ucio ni undu mwega. Karibu sana. Asante sana. Magithie no mere wagioka utuhariririe atia. Muroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia hwaini mwega ugeithike haria hothe uri. Njitagwo Miriam wa Muthungu na ndi guku muthenya wa umuthi kunengera Ngai kiria endete muno na kiria endete muno ni rugoco. Nikio twiguku Martin wa Janet tugoce Ngai
tumuthathaie na tumwire ni agirire tondu hindi ciothe rĩrĩa tukumugoca Ngai koragwo ni kuhoya Ngai keri. Ngai wa moya mũrathime tukimugoca hamwe. Nyita mashabiki maku mothe ũgeni. Nĩndamanyita ũgeni othe kũrĩa marĩ. Ona kũrĩa umire. Na kũrĩa nyumire Gatũndũ. Kwanja mafans makwa ma Gatũndũ, Jesse ya Nduthi, arata akwa aingĩ mũno makoragwo Gatũndũ. Arĩa tũkire nao Sir John na Mavo othe magithĩke na aciari akwa onao tũngĩkĩmagithia harĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria. Mũndũ igua wega mũno akĩgweta mũciari na rĩtwa akaigua wega. Ĩni mami etagwo Tabitha Wanja. No ũcio ũngĩ wa Gĩthũrai tondũ baba arĩ na atumia erĩ. Etagwo Susan Waringa. Akorwo harĩ Gĩthũrai. Good. Na andũ othe arĩa tũcirikaga nao kanitha-inĩ wa JCM. Good. Makĩria bishop wakwa Bishop Ben. Ĩni. Ni mũrata witũ. Ĩni mena mũtumia wake. Na tũmwendete. Ĩni. Karibu sana Mary Mwangi. Asante sana. Ni wiki yakwa ikoretwo ĩ njega. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmenyerera na atũma tũgĩũke haha nĩgetha tũmũgoce, noguo nĩguo tũgwĩka, ũkuhĩrĩrie wĩkire twarafa tondu ni tukugosha. Karibuni sana. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Soro wa Base. Karibu sana. Microphone ya Soro ndiĩ kana ĩ sawa. Aria nayo. Thengiũ mũno mũnene wakwa. Niĩ na niĩ wiki yakwa yakorwo ĩ njega. Ntoka rĩngĩ kũmũgoca Kameme TV, eroreri othe mũkuhĩrĩrie tũmũgoce na tũmwambararie tondu ũyũ nĩguo hinya witũ umaga rũgoco-inĩ kwĩ Ngai. Karibuni sana, njĩtagwo Soro wa Base guothe nenda-inĩ. Karibuni sana tũmũgoce. Asante sana. Karibu sana Mwangi the teacher. Thank you muno. Ona nĩ wiki yakwa nĩ akwa ihoreru muno. Ngai nĩ akoretwo agĩtwarana na niĩ ona makiria maũndũ-inĩ mothe. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Kibu the teacher kuma kũrĩa gwa Teachers Talent Nurturing Academy kũrĩa Ngai atũnengerie gĩthima gĩa kũrera iheo. Wewe nda gũthaka keyboard, gũthaka guitar, gũkorwo wĩ DJ, kũhua trumpet, saxophone, ona wewe nda gũkorwo ũgĩthondeka ngari ĩyo nĩyo ĩkorwo ĩtagwo mechanical wiring na maũndũ mothe na wĩ na nyĩmbo ciaku mabuku-inĩ kũrĩa nĩ kũrera. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa social media ya Mwangi wa Kibu the teacher kana YouTube ya Mwangi wa Kibu the teacher nĩ ũgũcemania na maũndũ macio mothe, kana ũhoro wa makĩria nĩ 0728 103 947 0728 103 947. Andũ akũrĩa 44 na makĩria maina wa pok na andũ aku mũndũ ũgwĩtwo Kevo na Kaze mwanjĩra mwĩ hau mũno mwetereire kĩgoco gĩkĩ. Andũ akũrĩa Little Chef kũrĩa guothe Nikosam kũu guothe kũrĩa Millionaire na andũ a Jesse ya Nduthi nĩ ndagĩkinyia ngeithi cianyu na mwakĩnjĩra mwĩ handũ mwetereire kĩgoco gĩkĩ. Ona kũrĩa Kahawa West Martin mĩkawa mĩingĩ tuma na andũ me hau nginya andũ a Shell manjĩra rĩu mena TV rĩu metereire kĩgoco gĩkĩ na no tũragĩthiĩ na mbere na njĩra njega. Ngai witũ amarathime maikarĩte oro ũguo. Haya, thank you muno. Twina ndungata ĩngĩ ya kuma kũrĩa UK ya rũgongo etagwo Pius Pianist na nĩ arahikania mweri wa nĩ wetano. Good. Mweri 23. Thank you muno. Ngeithie mwĩrori wa Kameme TV mũnyite ũgeni nĩgetha tũgoce kinya twanĩre wega wa Ngai. Na niĩ ngũmũririkania kaũndũ kamwe na ndigatiga kũmwĩra rwĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ wahota kũringa ciama no nginya ũkurure hau ũtarĩ na itherũ. Ngai wa mo mũrathime tũkĩgocage na tũkĩanĩrĩra wega wake na mũnene wakwa nyite arata yakwa ũgeni mweri 15 ndĩna pre-wedding harĩa PCA Kasarani niho tugakorwo na nigetha arata akwa magĩũka nigetha tũkĩhakice mweri 23 nĩgũgakorwo gwĩ kwega. Koguo angĩkorwo nĩ ũnyendete nĩ ũkenagio nĩ kĩrĩa njĩkaga cemani harĩa PCA Kasarani mweri wetano mweri 10 kuma thaa 8 nigetha mũkeni support nigetha ũhiki ũgagĩkorwo ũrĩ mwega mweri ucio tũgũkĩmwenda 23 na Ngai wa mwa mũrathime. Ũngĩbatara kũnyita ng'enda-inĩ cio kinyanĩria harĩa Facebook nĩ Pius Pianist +254, TikTok nĩ Pius Pianist, YouTube nĩ Pius Pianist na Ngai wa mwa mũrathime tukĩgoca Ngai na tũkĩanĩrĩra wega wake. Asante sana. Etagwo Pius Pianist na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Twina mwena ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Kai matirenda gũkũigua. Gũtha rĩngĩ wahota gũkorwo etagwo Sami wa Ndarama na mũndũ gwĩtwo Daudi nĩ ũgũtũhingũrĩra mũndũ gwĩtwo Sami wa Ndarama nĩgetha tũkorwo tũkĩmũigua wega mwena ũcio. Ketũigue kana e sawa, ketũigue bado. Sami mũhinyĩre Ndarama hinya harĩa ndũkamake nĩguo gũthiaga nĩ bũrũri ũgĩkũra. Haya, nĩ gũtha rĩngĩ
bado na bado na bado ici nĩ indo ciakĩtwo na moko ma andũ cithiaga o kahora cithondeke o kahora. Haya, good. Gũtha rĩngĩ tũigue kana is tuikia good rĩngĩ rĩaga. Haya, gũtha rĩngĩ bado. Aha, punguza tena. Iko sawa. Good. Ucio niwe Sami wa Ndarama, guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri, na tugakiamukira ri othe me mitambo-ini, tugakimanyita ogeni tukamera guku gutiri undu ungi no kugoca tukugoca na kumwambararia na kumwira ni agiriire, ni tondu ngwiraga guku ni kigoco na kuigwa kiugo kia Ngai, kigoco na kuigwa kiugo kia Ngai. Na kama kawaida nindakwira twacererwo ni muini ugwitwo Miriam wa Muthungu, na niwe tukuhingura nake ni tondu umuthi mugeni witu anacera. Turukwira mugeni ni ruwi ni tumuheaga kamweke nigetha mashabiki makaigwa me haria magiriire, nigetha makaigwa mugeni ucio ni anyitwo na njira ya yagiriire. Na tondu Miriam wa Muthungu ni umwe witu tumwendete thiini wa bururi wa Kenya na nyimbo ciake, kira tugwika no kumunyita ogeni na nyimbo ciake, na oho atutongori na kigoco, na tukiigwa kigoco kia mundu gwitwo Miriam wa Muthungu ni tukuigwa kiugo kia Ngai. Ni tuikorwo na mundu gwitwo ni ndimwiraga haha ni tukoragwo na mujenzi utuhinguragira tabarira ino tumwitaga Amos Karori ni wa kuria Top Care, na gikorwo ni agikinyite no gwira mundu gwitwo Daudi agikorwo giturehera haha nigetha akorwo gituhingurira tabarira ino. No mbere ya uguo tukuhingura na nyimbo ciganona, na nguririkanie ati guku gwa Kameme TV mundu gwitwo Royce twina mbeca, na ni wamerera kindu gitagwo skiza. La ndiramenya muthi Daudi niki microphone yarora ni nacio na gukoria riu ma Daudi umuthi tukahoria maiki ni uhoririe maiki muno, tiga kuhoria maiki muthuri. Maiki icio ndiramenya niki urora ni nacio, ucio wi hau mwirehere. Aha, mwirehere nihere. Good, thank maririkanie kiria tureka na mbeca ni cigana. Yes, no maririkanie thiine wa skiza turekira atia. Twina mbia nyingi muno cia nyue roreri itu. Uguthi thimu-ini yaku hinya *420# urathi thimu-ini yaku kahinya *420#. Hau hena handu igukwira utume ciringi 49 nginya 1000. Koguo no utume ciringi 90, no utume 80, no utume 200. Hau kianda hena handu hegukwira ucagure box. Hau hena box ithathatu ugucagura box imwe. Hau wacagura box imwe na ithui box iyo hena mbia, na ithuĩ tukunengereria mbeca baribari. Na nyingĩ twina skiza, we uguthi thimu-ini yaku uhinya *811*49#. Skiza urahinya *811*49#. Hena message ya skiza ikungira thiini wa thimu-ini yaku, ugututumira namba-ini ya 0723328846 0723328846, na ithuĩ tugukunengereria credit ya ciringi 200 andu 50 ithaa rĩrĩ. Asante sana. Uguo niguo kuri na uguo niguo kuhana muthenya wa umuthi thiini wa tabarĩra ino ya kigoco gia Kameme TV muthigi wa ruriri. Na kama kawaida ni ndimwiraga thiwe wira witu ni gwaka na gukuria iheo, na oho kunyitirira andu aria marabatara kunyitirwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Tugakona ndungata ya Ngai na yukaga hega tuhe kiugo kia Ngai tukaigua wega muno, etagwo Amos Karori kuma kuria Top Care, na oho no tuhinguragirira tabarĩra ino na kiugo na mahoya nigetha tukaina rwimbo. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bado Daudi we nitukuhura kofi. Umuthi ni haya. Karibu sana. Asante sana Martin Janet. Kuhana ate kure waima? Ni kwega gwi thayo. Ni kuroira. Kuria nyuma gutiraura. No hega thimu nguhurite nderwo Murang'a mbura ĩrĩa yurite nĩ nene muno. Ona kwi mundu njirie Nyeri ni kuroira. Okay. Uguo Murang'a, Nyeri. Yes. Kuu no mbura. Na nĩ irathimo cia Ngai. Wiki yaku ihana atia? Wiki yakwa irarĩ njega. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe opportunity yes ya gũka gũkũ gwa Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ. Yes.
gũkũ tabarĩra-inĩ ya Kigoco Sure. na Kesha Yeah. tugoce Ngai na tuigue kiugo Sure. tuigue ũrĩa Ngai arenda Yeah. na nĩ tũgũtuĩka a kũrathimwo hamwe na mwĩroreri Sure. na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtwarana hamwe na ithuĩ nginya rĩrĩa irĩ handa thaa mũgwanja Sure. tugoce Ngai tuigue kiugo gĩake Mm. na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩgĩa nginya na mũgeni nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩigua kaũndũ different kidogo Mũthĩ twĩna Miriam wa Mũthũngũ. na ũngĩona kũndũ kũracerwo na nĩ tondũ ingĩcera Mũciĩ ũracerwo nĩ mũciĩ mwega. nĩ mũciĩ mwega Ũngĩona mũciĩ waku ũtaracerwo rĩ, ĩĩ wĩyũrie kerĩ. wĩyũrie kĩũria Wĩyũrie kĩũria nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. nĩkĩĩ kũrathiĩ na mbere Rĩu kamũiria Miriam wa Mũthũngũ aingĩrĩte na nyĩmbo ciake. yes Nĩ twarĩkanĩire o wiki yathira ĩno ĩngĩ ũgoka. yes Ũgagĩtũhingũrĩra na ũhoro. ngahingũra na kiugo kĩa Ngai Last Friday kwarĩ Akorino. ĩĩ kwarĩ Akorino No kĩmetĩkĩria. ngĩmetĩkĩria ngiuga rĩu niĩ hihi Ũhoro wa Gĩkorino ndwĩhotana naguo. ndingĩremwo mũno no rĩu rĩ ngĩkiuga hihi mahota kũnjĩra rĩu nĩguo twarĩrie kiugo no nginya wambire mũndũ Yes. kĩremba no rĩu Ngai akĩrĩ o mwega Nĩ tũroraga mũtwe. Nĩ mĩtwe nĩyo tũroraga rĩu tũkarora mũtwe ũcio ũrĩa ũhana kana nĩ wĩiganaire kĩremba. No nĩ wega tondũ nĩ wetĩkĩririe Akorino ũcio marute wĩra. yes Na tũgĩkorwo na mũthenya mũnene mũno na tũkĩhoera bũrũri na nyĩmbo igĩkorwo ciĩ njega. Rĩu nawe ihinda rĩrĩ ndwagĩũka nĩ ndoka nĩgetha tũhingũrĩre Yes. na kiugo kĩrĩa Ngai egũgũtongoria ũcoke ũtũhoere tũingĩre rwĩmbo-inĩ. tũingĩre rwĩmbo-inĩ asante sana Martin Janet Yes. nĩ ũndũ wa kamweke kau Aha. niĩ mũrori wa Kameme TV hama rĩtwa ngetwo Amos Karori Sure. ngoragwo kũrĩa mwena wa Rũirũ kũu nĩkuo ndutaga biacara nĩ niĩ director wa kambuni ĩtagwo Top Care Arts Kenya Sure. kũu nĩkuo ngoragwo na ngagĩcokeria Ngai ngatho Sure. nĩ ũndũ wa gũkĩhonokia ndutaga biacara ndĩ mũhonoku na ndĩtigĩrĩte Ngai nĩ tondũ Ngai nĩwe ũnginyĩtie hau nginyĩte. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria kiugo kĩrĩa ndaigua Ngai ekĩra thĩinĩ wakwa Sure. na wiki ĩyo ĩrathirire Yeah. ndĩraiguire Ngai anjĩra atĩ nĩwe ũrĩrũaga mbara ciakwa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na ndaigua nĩ ngwĩra mwĩroreri wa Kameme TV Aha. na arĩa othe twĩ hamwe nao keca-inĩ ĩno Sure. atĩ Ngai nĩwe ũrũaga mbara citũ. Mwathani agocwo nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũratũra gũkũ thĩ nĩ gũkoragwo na mahinda mamwe maritũ nĩ tũgeraga mĩkuru-inĩ nĩ twĩkoraga rĩngĩ kũrĩ maũndũ marahũrĩtwo magũtũhũra magũtũtindĩka no Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ niwe ũkũrũa mbara citũ. Mwathani agocwo niwe ũgũkorwo agĩtwarana na ithuĩ niwe ũgũkorwo agĩtũrũĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndĩrenda kũingĩra kiugo-inĩ ngwambĩrĩra gũthoma thĩinĩ wa John Johana 1 mũhari wa 12. Bwana asifiwe. Amen. Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ gũthoma na gĩthũngũ no nĩ ngũtaũra yet to all who did receive him to those who believed in his name he gave the right to be called children of God. Mwathani agocwo atĩ harĩa andũ arĩa othe metĩkirie Jesu. Bwana asifiwe. Harĩa andũ othe arĩa metĩkirie rĩtwa rĩake makiuga ithuĩ nĩ tũkũrũmĩrĩra Jesu ithuĩ nĩ tũrĩkaga ũrĩa Jesu arenda ithuĩ nĩ twahonoka. Mwathani agocwo kuma hĩndĩ ĩyo magĩtwo ciana cia Ngai. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Ngai aratũrũĩrĩra nĩkĩ? Ngai aratũrũĩrĩra point number 1 nĩ tondũ ithuĩ twĩ ciana ciake ithuĩ tũmwĩtĩkĩtie rĩ ithuĩ tũmumĩte thutha rĩ ithuĩ tũmwĩhokete rĩ ithuĩ twĩ ciana ciake nĩkĩo agĩtũrũĩrĩra. Mwathani agocwo mũndũ angĩmenya baba wao rĩngĩ tuge nĩ mũnene handũ. Mwathani agocwo tuge nĩ ta mwana wa president. Mwathani agocwo angĩhĩtĩrio hihi na gũkũ bara mũndũ ũrĩa wamũhĩtĩria no etigĩre uge atĩrĩrĩ tuge ndakũmenyete nĩ mwana wa president acoke nĩ amũhĩtĩria no akorwo na ihinda iritũ mũno amenya no ahĩtĩria tondũ nĩ amenya kũndiranwo kũrĩa angĩndiranwo nake ti gwa kawaida. Mwathani agocwo rĩu ona ithuĩ rĩ nĩ tũigue nĩ tũrĩrekagĩrĩria Ngai mbara citũ nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩte ciana ciake. Ithuĩ tũtirĩ andũ o ũguo ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ithuĩ tũhonokete ithuĩ tumĩte Jesu thutha. Haleluya. Ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai. Mwathani agocwo ndenda kũheana rũgano rwĩ thĩinĩ wa Biblia ndigũthoma nĩ ũndũ wa mahinda ngũthoma o hanini rwa mũndũ wetagwo Elisha.
Elisha hehede arahokeirwo nĩ thũ. Mwathani agocwo. Na Bibilia kauga ikimurigiceria. Haleluya. Ikimurigiceria thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ mũhari wa 6 nginya 18 no thome rũgano rũu. No nĩ ngũthoma just one verse. Mwathani agocwo. Thũ ciathiũrũrũkĩria Elisha mena ndungata yake yetagwo Gehazi. Ndungata ĩyo yake yetagwo Gehazi ĩkĩmaka mũno. Mwathani agocwo. No Elisha nĩ arĩirie Ngai akĩmwĩra rũa na thũ ici ciakwa. Mwathani agocwo. Makĩrigicĩrio nĩ mbũtũ nene. Mwathani agocwo. Haleluya. Biblia yugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 2 Kings verse chapter 6 verse number 18. As the enemy came down toward him, Elisha prayed to the Lord, strike this army with brightness. So he struck them with brightness as Elisha had asked. More than Yagosho. Adoasio the mathiũrũrũkĩirie Elisha. Hallelujah. Ngai yake mahũra no tumumu makĩaga kuona Elisha. More than Yagosho. Ukithoma hau rugongo Biblia yugĩte atĩrĩrĩ ndungata ĩno ũngĩthiĩ na mbere gũthoma hau kĩanda Biblia nĩ yugĩte atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa monire nĩ marigicĩirio Gehazi ndungata ya Elisha nĩ amakĩte mũno nekainaina. Mwathani agocwo. No Ngai yake kũhũthĩra ndungata yake Elisha akĩra Gehazi atĩrĩrĩ na akĩhoya Ngai ahingũre Gehazi maitho one mbũtũ ĩrĩa yumanĩte na matu-inĩ ũrĩa ĩramarũĩrĩra ũrĩa Ngai atigĩrĩire atĩ kwĩna jeshi nene ĩramarũĩrĩra. Mwathani agocwo. Haleluya. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ bara ũrĩa yoka rĩ no tũtindĩkwo no tuone ta twerekeire gũthira no Ngai nĩ akoragwo hamwe na andũ ake kũrĩ andũ arĩa mehokete Ngai nĩ akoragwo atũmĩte ita inene. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ya Gehazi ahingũkire maitho rĩ nĩ monire atĩrĩrĩ andũ arĩa marĩ mwena wao marĩ aingĩ. Haleluya. Gũkĩra arĩa marũaga nao. Mwathani agocwo. Ngenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kaba tũngĩhokera Ngai bara citũ nĩ kaba rĩmwe na tũngĩigua atĩrĩrĩ tũtikwĩrũĩrĩra tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩa gũtũrũĩrĩra no arĩtũrũĩrĩra. Mwathani agocwo. Point ĩrĩa ndĩrenda kũrĩkia nayo nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩrũa na mũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa thũ cingĩgũkĩrĩra wĩ ta mũndũ wa Ngai tiwe ikoragwo igĩũkĩrĩra ikoragwo ikĩndirana na Ngai we mwene. Haleluya. He andũ thĩinĩ wa Biblia thĩinĩ wa Ezekiel 38 Biblia yugĩte atĩrĩrĩ Ezekiel erirwo go and prophesy against Gog. Athia prophesy against mũthamaki ukahũra Israeli. Mwathani agocwo. Na Biblia gathi na mbere kuga atĩrĩrĩ Ngai augĩte atĩrĩrĩ Gog mũthamaki ũcio wetagwo Gog akerwo atĩrĩrĩ we wĩ thũ yakwa. Ngai akamwĩra atĩrĩrĩ we wĩ thũ yakwa we ũkĩhũrana na Israeli we ũkĩhũrana na andũ a Ngai we ũkĩhũrana na mũndũ mũitĩrĩrie maguta. Mwathani agocwo. We ũkĩhũrana na mũndũ wĩhokete Ngai rĩ Ngai nĩwe ũndiranaga nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Nĩ kaba tũngĩtĩkĩria Ngai bara citũ twĩre Ngai nĩ twakwĩhokera kũu tũrokĩrĩrwo kũu tũrateng'ererio Ngai nĩwe tũkwĩhoka nĩ tondũ thũ citũ ũrĩa irandirana nake ti ithuĩ nĩ Ngai we mwene na Ngai nĩwe ũkũhũrana na thũ citũ ti ithuĩ cing'ethanĩire na Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda tũrĩkie na kũhoya twĩtĩkĩrie bara citũ ciothe Ngai twĩre Ngai ithuĩ nĩ twakũrekereria bara atũrũĩrĩre tondũ we nĩwe ithe witũ mũrũi bara nĩwe ũkũndirana na thũ citũ nĩ tondũ ithuĩ twĩ ciana ciake toguo twathoma thĩinĩ wa Johana atĩ magĩtĩka ciana cia Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Kristo. He karwĩmbo kaikainĩtwo nĩ Heze Ndung'u kainagwo ithuĩ rĩu niĩ ndĩ mwana ũrĩa wĩ igũrũ nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũme nduĩkĩte mũgai wa ũthamaki wa Ngai ariri na gĩkeno hamwe na Jesu. Nĩ tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twambararia na twagoca rĩtwa rĩaku. Thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwarĩria. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria kiugo gĩaku. We watwĩra atĩ ithuĩ twĩ ciana ciaku na we nĩwe ũrĩrũaga mbara citũ. Arĩa marang'ethanĩra na ithuĩ Mwathani nĩwe marang'ethanĩra nawe. Nĩ twakũhoya ũtũteithie gũkũrekereria mbara ciothe citũ thĩinĩ wa rĩtwa
rĩa Jesu nĩ tondũ nĩ ũgũtũrũĩrĩra ta ũrĩa warũĩrĩire ndungata yaku Elisha ũgĩtwarana nake nginya Mwathani ũkĩmũhotanĩra ũkĩhũra thũ ciake no tumumu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoera mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa ũngĩkorwo nĩ mũteng'erie ũrĩa ũngĩkorwo nĩ mume thutha nĩ thũ, Mwathani ũmũteithie no mũrũĩrĩre thũ ciake ũcihũre no tumumu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndarathima tabarĩra ĩno ya Martin wa Janet ya kĩgoco Mwathani, thiĩ na mbere kũmĩongerera hinya na kũmahe hinya magĩthiĩ na mbere gũgũtungata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twarane na ithuĩ rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa mũgwanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo twaya tũcokia ngatho. Amen. Asanti. No appreciate ni andu aingi muno mundu gwitwo Emmanuel ekuria mwena wa Embu aiga Ngai akurathime, mundu gwitwo Elijah mwena wa kuria Kangemi aiga Ngai akurathime ni undu woguo wa hingura tabarira na ciugo njega. Mundu gwitwo Peter Prince ekuria mwena wa Githurai aiga Ngai akurathime, mundu gwitwo Mwaura wa Susu ekuria Gatha wa Ringa kuu niko haya okay aiga Ngai akurathime. Mundu gwitwo Masemagri ekuria mwena wa Miru twina eroreri aingi muno na ngwiciria nĩ gũkena makena muno nĩ tabarĩra ĩno na ciugo icio watũhingũrĩra nacio. Ngai ndagĩkũrathime mũndũ wa Ngai, ndũkĩmaririkanie namba yaku ĩrĩa ũhũthagĩra na no ũrakĩendia mĩgũnda na mũndũ no agĩkora kũrĩa wabici kũrĩa mũgĩkoragwo. Asante tũragwo kũrĩa mwena wa Rũirũ na mbere ũngĩnyita nayo ya ofici nĩ tondũ yakwa rĩngĩ no twage kũnyitana wega rĩmwe nĩ 0708 000 999 0708 000 na ngerekereria ngeithie my mom nĩ ngũmwĩrĩte ndĩroka gũkũ na nĩ aranjĩrorera mũtambo na rĩtwa etagwo Peris Wanjiko aigue wega na itũra Peris Wanjiko aikaraga kũrĩa mwena wa Kahasukari na my dad etagwo Peter Mufuri na my aunt wĩ kũrĩa mwena wa Tuthu onake nĩ ngũmwĩrĩte ndĩroka gũkũ na nĩ njũĩ nĩ marerorera othe. Asante sana, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Haya no amahe namba ndamahe namba no ndĩmacokerere rĩngĩ 0708 000 999. Thank you. Mundu gwitwo Joram ngwiciria nĩ akenio nĩ ũhoro ũcio na mundu gwitwo Kevin Mugo ngwiciria nĩ igwe wega thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kameme TV mũthigi wa rũrĩ. Mundu gwitwo Reverend Monica Thiani wĩ harĩa ũrĩ kuma kũrĩa Dagoretti kona ndĩragĩkuona na ũgakĩnjĩra tabarĩra nĩ njega mũno na nĩ kũrathimĩte na kiugo kĩu kĩahingũrwo nĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Amos wa Top Care nĩ kiugo gĩa bata mũno na Ngai arathime ndungata ĩyo nĩ ndona message ĩyo na njĩra nene mũno. Karibu sana nĩ atũteithie Ngai tũmwambararie na tũmwĩre nĩ yagĩrĩire kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ. Niĩ ngakwĩra niĩ njĩtagwo Martin wa Janet na ũmũthĩ twĩna mũgeni ũgwĩtwo Miriam wa Mũthũngũ na nĩwe ndĩrenda kũnengereria ihinda rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi the teacher nĩgetha gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera. No mbere ya ũguo mũndũ gwĩtwo Lois Mwangi twĩna kĩndũ gĩtagwo box ithathatũ iria irahũthĩka na twĩna bonus ya andũ 30 o mũndũ 30 tamaririkanie ũrĩa mareka. Ũrathi thimũ-inĩ yaku ukahinya *420# urahinya *420# hau hena handũ hegũkwĩra ũtũme ũgatũma mbia ciringi 49 koguo no ũtũme 50 no ũtũme 100 no ũtũme 90 nginya 1000 harĩa hinya waku ũkinyĩte. Hau hena handũ gĩkwĩra ũcagũre box nĩ gũkora box ithathatũ ũcagũre box ĩmwe na box ĩrĩa ũgũcagũra hena mbia na ithuĩ tũgũkũmbũre mbia baribari. Haya, asante sana. Ũguo nĩguo ũreka cikĩhanda harĩa thaa cigana thaa ithano tũkorwo tũgethana na mũhotani mũndũ gwĩtwo Karanja. Mũhotani mwĩre ahorere oro ũguo no ndĩrona mũhotani kai maramũrehe immediately aretwo Paris. Ngwĩciria we anjirie tene kũgerania mũtangathe rĩtwa aretwo Paris Wanja Maina ahotanĩra ciringi 100 rĩa 20. Haya, ndikiwe kana no akwera raini-inĩ. Yes. Tũranie nake. Hi Paris. Hi. Kwana atĩa? Wega. Ariana Lois Mwangi haha. Paris. Okay. Hello Paris. Hi. Ũhoro waku? Mwega biũ. Toro we nĩ wewe hotanĩra mbia. Tamakani ndehotanĩra. Wacagũra box ĩrĩkũ? Ndacagũra na box number 4. Warĩa mbia cigana? 120, giri 120. Icio twakũnengera na wendo mũingĩ. Umĩte mwena ũrĩkũ?
Ndimwena Juja. Wow, ukihunjia horo ucio mwega umwire were andu kwina mbia irehotanirwo na umagerie. No nginya ndimere magerie magithikagiriria kiugo. Akiriguo. Ni ndauga murathimo. Amina amina. Thank you. Asante. Haya, ucio nĩ mũhotani witũ wa mbere aretwo Paris, na ngakiona andũ aingĩ me mĩtambo-inĩ, mũndũ witũ Peter Mwangi araiga endeleeni hivyo hivyo, kigoco nĩ kĩega na ũhoro ũcio nĩ mwega mwatũhingũrĩra naguo. Mũndũ witũ Patrick Jimo ũgakĩnjĩra uko tune sana na ũgakĩnjĩra geithia my wife ndũnakĩnjĩra etagwo atĩa. Mũndũ witũ Patrick Jimo no wega ũngĩanjĩra mwena kũrĩa Runyenjes, ndĩraria ũhoro wa mũndũ witũ Patrick mwena wa Runyenjes. Mũndũ witũ Tabe Mũrira ũgakĩnjĩra uko tune sana na ungana ngojea mundu gwitwo Miriam wa Muthungu ni mweterere na njira nene muno. Mundu witwo Kevin Mugo ndiragikonororia na o mundu agimara ni kumagaraga aimagaraga uguo tito wa bethi umuthi tutie nake mundu gwitwo Kevin Mugo uguo tiga kuria mundu taramona thine wa screen-ini tondu o mundu ni mugima. Mundu gwitwo Peter Mwangi asanti sana. Mundu gwitwo Peter Mwasemi wakija tukotuni sana. Papa wakija tukotuni sana. Mundu gwitwo Sam Hag tuko mitamboni sana na ifasha guothe no Kameme TV muthigi wa ruriri Miriam wa Muthungu Sini riu andu no message maratuma no muthe ndahuthia thimo ya my yes Lois Mwangi haha riu muthe thimo yakwa ina kaundu uguo kwa happen uguo nui andu ni ya maundu matiganite wakora he mundu wa mihaki hanini no ni gucoka na he mundu itangiriganirwo kumwira ni amugeithirie muno my mom Wanja mutumia ucio ni murata wakwa ta mugeithia na ritwa ta mugeithia na ritwa igwe wega tago Margaret Wangari. Margaret Wangari eko ai mwena wa Gatundu ni njui riu mena tata Njeri ekirite TV mena muonaga uria akoragwo ecambiki wa tabarĩra ĩno yeah na ucio ni umwe wa aria maratũraga manjĩraga ngũrehe haha maratũraga manjĩraga Miriam wa Kainari gogĩtũraga ũrehaga yangĩ na ndũkĩndehagĩra mwarĩ wakwa yũyũ gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera agĩũka gwĩka atĩa kũgegia arĩa mamwĩhokete aria na ufu gũkũ twendaga mũndũ arĩ na ufu tarĩ na ufu tũiguega gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera ayuka kugegia ria mwihokete nini tamikuhiria ringi ria keri gutire njira Ngai atangigera good au yes twende sasa twende Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ Samaria kwengaragu akaroeka wa mweriani Sidoni kwa mutumia wa ndiwa Aisira heri monete muthio makuririria riri tune peke Elija Samaria kwengaragu akaroeka wa mweriani Sidoni kwa mutumia wa ndiwa etagwo Miriam wa Muthungu ndani ya nyumba ya Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ mureheria waithano igũrũ rĩa maĩ kobondekana waithano ahĩndĩke ndũkĩgiria Lebanoni mĩtĩ nyũmba citũ itikainwo thimo ithe twatũmire ihuru rĩhũthũ Elija Samaria kwengaragu ndakarũĩka wa mwĩrĩ
mutumia wa ndigwa. Oka woka kwa bararia ndururanagia mundu aciarirwo mbona ciarirwo ndu arerirwo ngathomete nginya ihinda ria kurioka ndũngĩtĩra ithuĩ twatũmire igũrũ rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa mwĩria Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa. Ucio Ngai ngũhoire rĩrĩa ndabatarĩte ĩgithe nĩwaiguire Ngai wakwa hingũrĩte kũrĩa kwahingĩtwo na njĩtĩkĩria ndonye ihingo-inĩ ciaku ũrĩa wĩkĩte arata kwa matingĩka nĩwe ũnjĩraga ndigũtonyerera twathire nawe ihenya rĩa gũthĩnĩka na tũkiumĩra nawe kũgacĩra-inĩ na ũkenaine nĩ wega ũngeneirie kĩrathimo-inĩ. nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hallelujah. Nĩ ũtũmĩte ũndũ kĩrwo nĩ mĩtheko ĩraranĩirie mũno ithe witũ njĩra ĩrĩa ũgeraga ndũrĩ atwĩrĩka ũrĩa wĩkĩte arata kwa matingĩka nĩwe ũnjĩraga ndigũtonyerera twathire nawe ihenya rĩa gũthĩnĩka na tũkiumĩra nawe kũgacĩra-inĩ na ũkenaine nĩ wega ũngeneirie kĩrathimo-inĩ. Asante sana mundu gwitona Mũrĩmi wĩ kũrĩa mwena wa Embu. Asante sana mundu gwitwa Apostle Johnson Wina fire gũtegera ng'ongo wake na mĩromo ya kanua gaka gakwa mũndũ wĩriũrũĩte ũkahotana nĩ guoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka gũcingithana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya mũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. mundu gwitwa Mpapa. Asante sana Mpapa, Ngai akũrathime sana. Mundu gwitwa Ruthu Karanja mwena wa Waithaka. Asante sana Kĩgoco iko power sana gũtegera ng'ongo wake na mĩromo ya kanua gaka gakwa mũndũ wĩriũrũĩte ũkahotana nĩ guoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka gũcingithana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya kũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. mundu gwitwa Muchai Njoroge. Asante sana uko tuni sana mundu gwitwa Muchai Njoroge. Asante sana mundu gwitwa Charles Kavu mwena wa Karatina. Asante sana Karatina guothe no Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mothe twĩna mundu gwitwa Miriam wa Mũthũngũ no Kĩgoco ũnyendete nĩngũrĩra rĩrĩa mbara ĩnene no wega kũhonokia ithambaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa. Asante sana mundu gwitwa Muchai. Najua unapenda sana nyimbo za Miriam wa Mũthũngũ. Asante sana Papa. Asante sana Ukura Mathare. Asante sana ni Kameme. Oka mundu gwitwa Dani Mokorino. Asante sana kuma mwena wa Utarama. Revandani wa Mariamu. Asante sana kuma mwena wa
Utawala, asante sana. Nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno mũno nĩwe maũndũ marĩa we ũtĩkaga ona ndingĩhota gũtarĩria amũkĩra kumona ũci ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio andũ othe matũũra makũgocaga. Revadani wa Mariamu kuma kũrĩa Utawala. Wataramu, asante sana Wataramu kũrĩa mwena wa Ruiru. Asante sana. Thank you. Nĩndĩrĩa kũigua ta kũhoteka kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnjĩraga gũtirĩ mũguĩ karĩrĩrio ũkahotera wĩra-inĩ waguo amũkĩra kumona ũci ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku ĩni Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio andũ othe matũũra makũgocaga. Unaitwa Kijo, Blessed. Asante sana Kijo, Blessed. Thank you very much. Ni mwana wa Githurai, uko tuni sana Githurai 45. Asante sana. Rĩrĩa Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũke umbĩte ũthiku ta nguo ĩni nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ĩni nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ndugu Bidian Mush Mutheru, asante sana Bidian Mutheru. Kigosho iko moto sana mwana wa Nyanyuki town. Aikalia Nyanyuki, asante sana. Nikore ciana cia ũthamaki igathiĩ kanio kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩko Oune kwa igacemania ĩni nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Asante. Udoso Tabekile. Uko tuni sana Tabekile, asante sana. Udoso Mwangi Johana. Kameme TV imewaka moto sana. Nĩndutetwo kũndũ kũraya Mwathani ihoya rĩakwa Ngai akaigua. Haleluya. Ndamwetereire ngirĩrĩirie kĩndute irima-inĩ rĩa mũhuro ĩni gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba. Haleluya, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ hau ndĩtinie nĩ Mwathani. Asante sana mundu gwetu Mwangi Johana. Kameme TV muthigi wa Rwino Kigosho. Asante. Ũthiku wakwa ti mũiganu hĩndĩ yokaga hinya wake na kerirĩrio ũtugi wake tondũ arathimago nĩ kwenda ĩni gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba. Haleluya, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ hau ndĩtinie nĩ Mwathani. Mundu gwetu Peter Mwangi nasema Kigosho iendelee sana na Miriam wa Muvungu ako ndani ya nyumba. Asanteni sana. Ĩni anginyithĩte Ngai igũrũ ekĩra kanua gakwa rwĩmbo rwĩmbo rwa ndĩmũinagĩre kĩgoco gĩkĩ kĩteme ũũ ĩni gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba. Haleluya, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ hau ndĩtinie nĩ Mwathani. Oka. Tũthiĩ na mbere. Jehova nĩwe rũirigo rwakwa kĩhingo gĩakwa kĩrũmu mũhatũri atĩ
gwetwo mundu gwetwo Jennifer Jenga mwena wa Orokarau no Kameme TV muthigi wa ruriri Siraerire rĩa marigire Rũĩ Jorodani na Mariga Ngai akĩra Joshua eiga Ũrĩa nderũĩ gatagatĩ Nacio ciana cianyu ingĩkamũria Kĩrĩa gĩatũmire mũrĩane Mũgacĩrane kĩririkano Kĩrĩa mwakorirwo kombo-inĩ Ĩni guoko kwa Jehova kwĩra-inĩ Ĩni maũndũ mothe marũgamaga Muona makũmbĩ ikarũgama Njathĩkĩre guoko kwa Ngai Arutwo mona nĩ megũthika Acio maũkaire no kĩmetĩko Kĩhoreria huona makũmbĩ Korocio kĩandĩkwo tũthomage Ũrerorera Kameme TV. أشهد أن لا إله إلا الله Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48#. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. O kiumia tabarĩra ĩno ya twake wĩikaro waku na mũthoni ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Tũkoragwo mũhari wa mbere gũkuonia marima na gũkũiyĩra thiri ciothe ũrabatara kũmenya cia real estate. Kana wĩ macaria-inĩ ũgĩetha buroti, nyũmba ĩrakwo mahinda maya, kana ndĩku wĩigithie wĩna buroti ũrenda gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Ona kana tũkũrutĩre wĩra wa moko ta kũhaka rangi, wĩra wa thitima, tairo na mangĩ maingĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Nĩ twĩharĩirie gũkũnyita guoko thabarĩ yothe ya kũgĩa na wĩikaro na gũtiga wĩ mũkenu na wĩna thayũ wa meciria. Nĩ tũcemanie mũthenya wa kiumia, no ririkane
ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ nĩ rũgendo rwa gũthoma kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100 rĩmwe o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1000, ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, wĩkĩre 100 rĩmwe modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Nĩtwĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩamu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo, hihinya *811 *227#. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Lafu cheki. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko. Hitu. Nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final lap mtu wangu. Hii ni yetu. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe Skiza Tune yako mtazamaji, unabonyeza *811 *487#. Unabonyeza *811
487 hash uweze kupata penzi kama skiza tune yako. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000, ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Asante sana, gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, tukagoca Ngai nĩ kuona ũrĩa twĩna eroreri aingĩ mũno. Mũndũ wĩtwo Ng'ash, asante sana. Edithi nĩndĩragĩkuona na no wega gũkiuga thĩinĩ wa page ya Martin wa Janet HSC nĩ hakĩtwo ũguo mũndũ ũngĩtia mbeca kũu. Mũndũ wĩtwo Edithi Peace nĩndĩrakuona mũno ũrĩa mũreka kũu. Mũndũ gĩgĩtia mbeca kũu amenye ti Martin wa Janet aretia na akĩgũkeneana nginya namba cia thimũ kũu. Mũndũ wĩtwo Edith Peace niĩ ndirĩ hamwe nawe ũhoro ũcio ũreka kũu ũguo thĩinĩ wa page-inĩ yakwa. Ũguo mũndũ wona Martin wa Janet page yake ũgĩthiĩ slow ũmenye nĩ hakĩtwo na ĩhakĩtwo nĩ arĩa mahakaga mitambo ĩno nĩ tondũ wa ũrĩa makĩrĩ ajiwaji. Asanti mũndũ gwĩtwo Aris Kinyua, asanti sana mwena wa Naivasha karagita wĩ mitambo-inĩ. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Haya tũgagĩthiĩ ũguo. Ndĩragoca Ngai nĩ tondũ gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na tũkwambararia Ngai na tũmũkumie na tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Nĩ ithaa rĩa kerĩ, rutumire message kũrĩa guothe ũrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmĩamũkĩra na thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na ũrĩa tũreka nĩ tũrathiĩ thĩinĩ wa page-inĩ na tũgakorwo tũgĩkĩra mbeca thĩinĩ wa box 3. Oho tũrekĩra kĩndũ gĩtagwo skiza code na tũreka atĩa? Ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ũkahihinya *811*49#. Sure. Ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ũkahihinya *811*49#. Hena message ya skiza ĩkũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Sure. Ũkũndũmĩra namba-inĩ ya 0723328846. Sure. Na nĩ ngũkũmbũre credit ya ciringi 200 ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ andũ 50. Haya reke tũkĩmĩone thĩinĩ wa kumana na mwena wa producer. Kwĩgwatĩra nĩ ngwenda gũtwarana nawe ta skiza tune yaku, hihinya *811*49#. Nĩ *811*49#. Unarĩrĩa magĩrĩo maingĩha weno we mũrata waku. Asante sana no tuthiĩte na mbere. Thank you very much na arĩa othe maragĩtũrorera na itanaingĩra nĩ nyuma na mũthuri mũrata wakwa mũno mũrata wĩtagwo Archbishop JJ Gĩtahi nĩ ũkoretwo anjarĩria na gakĩnjĩra egũkorwo mĩtambo-inĩ na ũguo thimũ yagĩthiĩ ũguo ĩthiĩte rĩu nĩ ndĩramenya ũkĩrĩ on tondũ nĩ gũkĩnjĩrĩte twĩ hamwe ithaa rĩrĩ rĩa kũingĩra. Mũndũ gwĩtwo Bishop Michael Wanderi tunakupenda sana kuma mwena wa Kiambu nĩ gũkĩnjĩrĩte wĩ mĩtambo-inĩ ithaa rĩrĩ, na mũheshimiwa gwĩtwo Aris Ng'ang'a kuma mwena wa Thika, atongoria othe a Kiambu County na nĩ poleni sana nĩ mũngũ tũkũrĩkanĩra nĩ mũkũndũmĩra kũrĩa guothe mwagĩtinda no my phone
yakorwo ihana uguo ni ndirahuthira thimu yakwa ndirahuthira thimu ya umwe witu twinake haha thiini wa tabarira-ini ino ni tondu thimu yakwa ni hakirwo ni aria mahakaga na riu no tukugoca Ngai na tumukumie na tumwambararie na tumwire ni agiriire na sikihanda haria thaa thita ni tugukorwo twina muhotani wa mbeca fari na andu maragitengera haria thimu-ini mageka atia mundu witwa Royce makahinya *420# ugatuma ciringi 49 nginya ciringi 1000 koguo no utume ciringi 80 no utume 100 no utume 500 nginya 1000 hau hena handu egukwira ucagure box ni ugukora box ithathatu hau ucagure box imwe box iyo ni ugukora bia na ithuĩ wĩra witũ ni wa gũkũnengerera mbeca icio baribari. Haya, riu tukihanda thaa thita tuko tugethana na muhotani na twina bonathi ya ciringi ngiri 30 marathi na mbere na gwikirirwo ithaa ria mbere ni mekirirwo na ithaa ria keri no megwikirirwo uguo we utana no hotani ucio geria munyaka kuringana na uguo Royce agutariria ni to cikihanda thaa thita andu 30 o mundu ngiri 30 ni megwikirirwo ciringi ngiri 30 oho tukona muhotani umwe wa haria mwisho-ini wa mbeca fari guko gwa Kameme TV muthigi wa ruriri riu tukugoca Ngai tumwire tukugwa mbere yaku twina ihoru tumuthaithe tutugigirikaga nake mundu gwitwo Reverend wa kuma kuria gwitagwo Kahuro Leva Gatune ehandite wega kingi na kiugo kia Ngai na Biblia amicetete wega muno nigetha tukirikia kuina nyimbo ciganona igiri aigire kiugo-ini ni tondu tugwe mbere ya Ngai tukimuthaithaga tukimukumagia na oho tukiri na mundu gwitwo Miriam wa Muthungu na no githina mbere na gukimwariria na uri tunengere namba yake agitwironekaga ku ni tondu ni mugeni witu umuthi no ni tondu ithuĩ twiraga mugeni tumwiraga karibu hapa nyumbani kigoco ni kia Ngai na kigoco gitiri ati twambanagire tukarikaniriria nige ukagoca riu ithaa ringi mundu witwo Miriam ni wori goca uguo bado uko hapo ni nginya andu amaigua ni maiganira kigoco giaku uguo ithaa ringi bado ujiandae twende sasa Mwangi the teacher. Haya goja kidogo mundu witwo Daudi ndiramenya nawe ni uragithii uguo gagituguithia na uramenya guku uria kuhana umuthi uguo please uguo tu communicate wega Daudi wito please fungua hii darama yes please atuendi vile tunaendanga. Haya twende sasa. Hallelujah. Gogwa mbere yakuna yoruwe Godaire tungegirekaga Itondo Ngai wakwa nĩ mwĩya babona wanyona Ndoka ngũthaithe ndĩniĩtie ndũkanduĩre na marakara wamenya atĩ niĩ ndĩ ũkũngũra thĩ nawe nĩwe watũmanirie. Haleluya. Yediriga ni wa warutire Wera monene ni nyoneke Yewona ni yewe ndani nala Yemoro wale kwa mothi iguru Yewendo totingiri anake Tigande jie na jadeke Yenagerie na keo kugarura ike Yemoro sio igosokerere. Ngoro nienda gwika wega no mwere ndukoragwo hinya arĩrĩ nĩrĩo ya ndahoya ndũkanduĩre na marakara gĩthirikana tha ciaku nyingĩ wĩna wendo nĩũhumbagĩra mehia mwathani wakwa ũnjirithia rĩwe na ũndũire wĩiyũirwo nĩ tha.
moko-inĩ maku yewe ũtuaga mũndũ mũthingu ũrĩa wekire Iburahĩmu nĩũĩ merirĩria makwa ĩndĩ nĩgũgũkenia na mwĩrĩ ũyũ ĩgũtungatĩre na ũigũrũ wakwa wanyama wa mwĩrĩ ihoete Arere nĩrĩo ya ndahoya ndũkandwĩre na marakara aririkana tha ciaku nyingĩ ĩndĩ nawe ndũrĩa ũhumbagĩra mehia Mwathani wakwa ũnjirithie arĩ we na ũndwĩre ũiyũirwo nĩ tha Hallelujah. Ediriganirwo warutire wĩra mũnene niĩ nyoneke wonanirie wendani na tha mũrũgu agĩkua mũtĩ igũrũ wendo tũcingĩrĩ anake tiga ndĩnyie na njathĩke nakerie na kĩo kũgarũra ingĩ ngoro ciao igũcokerere ngoro nĩenda gwĩka wega no mwĩrĩ ndũkoragwo hinya arĩrĩ nĩrĩo ya ndahoya ndũkandwĩre na marakara ririkana tha ciaku nyingĩ nawe ndũrĩa ũhumbagĩra mehia Mwathani wakwa ũnjirithie arĩ we na ũndwĩre ũiyũirwo nĩ tha moko-inĩ maku ũtuaga mũndũ mũthingu ũrĩa wekire Iburahĩmu nĩũĩ merirĩria makwa nĩũgũkenia na mwĩrĩ ũyũ ũtungatĩre na ũigũrũ wakwa wanyama wa mwĩrĩ ihoete gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ mũthenya wa Friday nĩ kĩgoco asante sana nĩamenya mheshimiwa Moses Kuria unapenda hii kĩgoco sana asante sana twende Iwe nĩ kĩhoti wa mothe nĩgũtuĩka mũndongoria nĩgũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩgũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra nĩgũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Iwe nĩ kĩhoti wa mothe nĩgũtuĩka mũndongoria nĩgũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩgũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra ona gwatuĩka wonagwo ta werekeire gũthira nĩ ũndũ wa mbara kũingĩha ona gwatuĩka wonagwo ta werekeire gũthira nĩ ũndũ wa mbara kũingĩha nĩnjũĩte mũrathime Ngai wakwa na kanitha ndatũra ndĩmwĩhokete Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Iwe nĩ kĩhoti wa mothe
gũtuĩka mũtongoria nĩ ũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Ũcio nĩwe Ngai Niwe warĩ na Isiraeli rĩrĩa marĩ werũ-inĩ maũtandĩke manyota Ngai nĩamaire mana maingĩ mairaga ta mbura nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra we nĩ kĩhoti wa mothe nĩ gũtuĩka mũtongoria nĩ ũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Ona andũ othe makĩndiga Ngai wakwa ndakandiga wendo wake nĩ mũnene Ona thũ ingĩ njakĩrĩra ũraro-inĩ ndingĩoa ndĩhokete hinya wake Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra we nĩ kĩhoti wa mothe nĩ gũtuĩka mũtongoria nĩ ũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Mũthondeki wa njĩra ũcio Ngai Niwe warĩ na Isiraeli rĩrĩa marĩ werũ-inĩ maũtandĩke manyota Ngai nĩamaire mana maire mairaga ta mbura tondũ we nĩ mwĩhokeku Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra we nĩ kĩhoti wa mothe Ngai nĩegũtuĩka mũtongoria nĩ ũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na Ũcio Ngai mũthondeki njĩra We mũtumia ũtiga kũmaka Bara ciothe ũragerera Ngai nĩegũgũthondekera njĩra harĩa hatarĩ njĩra Ona andũ othe makĩndiga Ngai wakwa ndakandiga wendo wake nĩ mũnene Ona thũ ingĩ njakĩrĩra ũraro-inĩ ndingĩoa ndĩhokete hinya wake Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra we nĩ kĩhoti wa mothe nĩ gũtuĩka mũtongoria nĩ ũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Ũcio Ngai arogũthondekera njĩra mũtumia ũyũ Ona mũthuri ũragerera magerio-inĩ maingĩ mũno Ona bũrũri witũ Ngai agũthondekere njĩra harĩa hatarĩ njĩra Oka Huko ni Kameme makibisha humothe karibuni sana makanitha mothe handũ hothe mũrĩ karibuni sana gũtira makania marĩa ogereire wiki o ng'ima Ngai Kĩhoti na nĩ aikagia ciĩranĩro iria eranĩire ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhikia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mũremagĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke kũrathime ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mũremagĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke kũrathime Jamila Ũcio Ngai wa Kameme nawe
Geria maundu maingi na gutiri ono uri wagirira ukambia kwimena nikiona kwiagira bata no gate mwihoko ndaria kinya Ngai ni gatuma maundu indi muthemagirire na gutiri kindu mundu kana undu kamugiria ugiakurathime onako ni muganga Nikaba kwihoka Ngai ona kumwetagirira ona thina waingia aria mamwihokaga na makamwetagirira na maconoraga ihinda ria kinya Ngai nigatuma maundu indi mathemagirire na gutiri kindu mundu kana undu kamugiria ugiakurathime Thina kuingira ukambia kwimena nikiona kwiagira bata no gate mwihoko ihinda ria kinya Ngai nigatuma maundu muthemagirire na gutiri kindu mundu kana undu kamugiria ugiakurathime Ngai witu ucio nikaba kwihoka Ngai ona kumwetagirira ona thina waingia aria mamwihokaga na makamwetagirira na maconoraga ihinda ria kinya Ngai nigatuma maundu indi muthemagirire na gutiri kindu mundu kana undu kamugiria ugiakurathime na mugambo uroiga anirira na woke wacokia kwanirira njuge atia andu guku thi othe manota nyeki uthaka wao othe utari utakiro nyeki ni umaga ururu wayo gathira nakio kiro kiao gikawa gigaitika ucio Ngai mamundu Ngai amageririo iki no ngingihota kwihongerera matuko othe manota nyeki othe utari utakiro nyeki ni umaga ururu wayo gathira nakio kiro kiao gikawa gigaitika Yesu ucio Ngai uri muthamaki gikuoyaga gigagutungumania tĩri-inĩ andu a gũkũ thĩ othe manota nyeki othe ũtari ũtakĩrwo nyeki nĩ yũmaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩro kĩao gĩkaga gĩgaitĩka nĩ gwa kameme muthenya ũrĩa mwĩrĩ ũgatigana na muoyo wega waku wothe ũgatuĩka tũhũ mũtheri andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki othe ũtari ũtakĩrwo nyeki nĩ yũmaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩro kĩao gĩkaga gĩgaitĩka nĩguo ma niĩ ndiũretie na mwĩrĩ ũcio nĩkĩ andũ mahana kĩro kaba kũgoca Ngai warikana ndũingĩ ũthikĩte mbĩrĩra-inĩ nawe gĩkuũ
muthamaki gĩkũya garĩra gũtungumania tĩri-inĩ andũ a gũkũ thĩ othe mahana ta nyeki wothe ũtarĩ ũtakĩrwo nyeki nĩyũmaga ũruru wayo gathira nakĩo kĩrokero gĩkawa gĩgaitĩka nĩguo tũhukia makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnungĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩroaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai nĩ mũndũ tondũ korwo nĩ mũndũ akiuga kwe ũmũthĩ akĩneana rĩtwa rĩaku mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe mũndũ mũmeneku akamwendera mbeũ yake akamĩmenyerera mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩroaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai acio gĩkanua kau gakwĩrire ndũgĩteithĩka noko gagoka gũkũ ũteithio arĩa magũthinĩkanirie nĩ thĩna no makwaria wonekaga ko mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩroaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai nĩ mwana wake no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe mũndũ mũmeneku akamwendera mbeũ yake akamĩmenyerera mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩroaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai ũcio nĩwe Ngai kwĩrire ndũngĩteithĩka noko gagoka gũkũ ũteithio acio magũthinĩkanirie nĩ thĩna no makoria wonekaga ko mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩroaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai
kwirire ndungiteithika noko waoka gũkũ ũyũ ũteithio acio magũthindĩkanirie nĩ thĩna nao maroria wonekaga kũũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩũaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai nĩ hega ũcio nĩ Kameme rwĩmbo tũkũine gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Asante sana andũ a Mũrang'a, message nĩ nyingĩ mũno, ona andũ a Kiambu asante sana. Ũyũ nĩguo mũciĩ wa Kĩgoco. Tumbetone mono kia aratoka imwane iri oyo twena go tumbetone mono kia imwana tukigoca iri oyo twena go tumbetone mono kia imwana tukigoca iri oyo twena go tumbetone mono kia Tumbetone mono kia Atumio Ngai mwone Rio twena go tumbetone mono kia Atumio Ngai mwone Rio twena go tumbetone mono kia Ubaga ndwake Rio twena go tumbetone mono kia Tumbetone mono kia Ciano Ngai mwone Rio twena go tumbetone mono kia Ngai mwone Rio twena go tumbetone mono kia imwana tukigoca Rio twena go tumbetone mono kia Rio twena go tumbetone mono kia Rio twena go tumbetone mono kia tukigoca Rio twena go tumbetone mono kia Ubaga ndwake Rio twena go tumbetone mono kia Kesha ya Friday imewaka moto sana.
Asante sana. Asante sana. One, two, three, kamata. Yes. Aciari ukai muone riri, bururi ukai muone riri, riria twinaguo tuhubitwo ni muhonokia. Nikio tukugoca tumwambararie tumunengererie irio ciake na tumwire ni agiriire nginya cihande thaa mugwanja. Na message ni nyingi muno na umuthi twina mugeni gwitwo Miriam wa Muthungu na kigoco kiagirite muno twina Mary Mwangi, twina Lois Mwangi, twina mundu twamothe Teacher Mwangi, ona Soro mundu to Soro wa base ndakiri haha, ona Pius Pianis ndakiri haha uguo ni tondu wa kindu gitagwo rithi mugakiruma kuruma. Mundu gwitwo Sami Wandara mehari uguo mwena urio ngidrama akamerumia mabati makathakara na oho tugagitukania kigoco na kiugo kia Ngai, kigoco na kiugo kia Ngai nigetha ugakeigua wi haria hagiriire thiini wa tabarĩra-inĩ no ndukagerie guthenga thiini wa tabarĩra, ndukagerie kuhinga ona kana uhoinge tumaitho guo ni tondu maundu maria nguharirie ni manene. No mbere yo guo mundu gwitwo Lois cikihanda haria thaa thita niguo twina muhotani wa besha niguo na twina bonus ya andu 30 o mundu 30 maririkanie ucoke maririkanie horo wa skiza tuingire thiini wa kiugo turuge ithaa twina besha nyingi muno we ugothi thimu-ini yaku uhinye *420#. Urahinya *420#. Hau hena handu igukwira utume ciringi 49 nginya 1000. Koguo no utume 100, no utume 200, no utume ciringi 80. Hau kianda hena handu hegukwira ucagure box. Hena box 6 nawe ucagure box 1. Na box iyo gucagura ni ugukora mbeca baribari. Haya, mwerekera wakwa no wega ukimonereria kira turahihinya. Turahihinya *420#. Ugacoka ugatuma mbia ciringi 49 nginya 1000 na twina bonus ya andu meukinya 30 o mundu 30 uguo ni kuga cikihera thaa mugwanja na thaa thita kuri na andu megwikirwo 30 uguo matengere haria mundu uyu utekuria haria box-ini imwe ni gukora mbeca baribari thiini wa tabarĩra ino ya umuthi. Oho twina skiza na twina credit cia erori aitu ukuhinya *811 *49#. Urahinya *811 *49#. Hena message ya skiza ya ndigwenda gutwarana nawe ikuingira thiini wa thimu-ini yaku na ithwe wira witu ni wa gukumbura credit ya ciringi 200 ithaa riri ria keri na ithaa riu ringi ria gatatu tugukumbura credit ya ciringi 200. Haya, ikiwekana mwerekera wakwa ari na video yo nigetha ririkanie eroreri uria mekuhihinya hau hangi tuthi na mbere na kuigwa kiugo na tuigwa rwimbo. Kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya *811 *49#. Ni *811 *49#. Unaria magero mengi weno we murata waku uguo niguo ureka ukahihinya ugatwikiria message yo kuri thiini wa thimu-ini citu kuri namba ya 0723328846 tugakiamukira message haria mwena urio ungi twina Level Gatune na umuthi niwe muhunjia witu wa kigoco gia Kameme kana kesha ya Kameme. No ti mugeni witu uyu ti mugeni thiini wa tabarĩra ino, uyu ni umwe waria mana nyitira tabarĩra na mahoya na nitukenaga kuria Kahuro Murang'a. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akumi muno. Nyitira haha. Hau. Kurathia atia? Ni kwega. Kuria waima ni kuroira. Kuria ndauma ndaigua ati ni kwaura ndauma kuo. Na tugakigoca Ngai. Amen. Toni atukinyirie wega wake. Amina. Hindi mwe Daudi ahoire Ngai akira Mwathani ati unyonie kimenyithia kia wega waku.
nigetha aria mathoire nigetha mone macoroke katakire guo Ngai atuikite ni atuonetie kimenyithia kia wega wake na kuria CFF ya kuria mwena wa Kahuro CFF ya Kahuro tuikuo muno wa Janet witu na turaruta wira wa Ngai tukirutanagiria muno tukimenyaga matuko ni matare turiganitio muthenya warehete muthikafu Archbishop Harrison Ng'ang'a hindi yo tiko tukiriganite mathiko mari kuria Murang'a twakirete baba witu Archbishop na niwekire wega mathiko ma general yogi uyu gwitwo Johana Wili yes na ngirwo uguo ngiuga no nginya ugeithanie amen tondu uri umwe witu asante na nitukwendete thank you muno nitwakenie ni guturehera Archbishop ucio neu tutiare no ndugi Harrison anarugama hau yes anahoera ta program ino yes na natwendithiria maundu mega amen uguo ni muthuri nyonaga tu message twake hindi ya turathi na mbere na kigoco na tukagoca Ngai arogoco Ngai na Ngai aromuturia aromwikaga wega na kanitha ciothe cia CFF arugamirire na njira ĩrĩa yagĩrĩire amen na gĩtĩ kĩu ikarire ki wega nitumutĩte na nitumuhoyagira na rĩu Murang'a nitũrakuona na ritho rĩngĩ nĩũndũ wa wega wa Ngai amen waturehera kĩndagĩka icio nĩgetha rĩu ndagĩka icio wa Janet witũ rĩ kiugo kĩa Ngai rĩ ndũĩ kĩ hinya mũingĩ Bible yugaga atĩ thwariga cikĩiguaga igathiĩ mataneti igaciara thwariga ĩtekwĩharĩrĩirie ona ĩtekũringĩrĩire no waigua ũguo yaigua atĩ Ngai nĩ aria no nĩ yuma na kĩrĩgĩrĩro rĩu ũguo nĩguo tũrenda kuga atĩ tũgĩthiĩ kwaria ciugo cia Ngai rĩ arĩa matarĩ magĩe tukigwa kiugo kĩa Ngai arĩa matarĩ na hinya rĩ magĩe naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gwenda gũthoma kiugo kĩa Ngai na ngĩcokie ngatho nĩ tondũ wa kũgĩa na mweke ũngĩ wa kũrũgama thĩinĩ wa haha na Ngai nĩ gũtũrathima wa Janet tũgũthoma ciugo ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Job chapter 18 gũthoma mĩraini ĩtatũ thoma Ayubu 18 mũraini wa 13 maandĩko mekuga ikonde cia mwĩrĩ wake irĩ thũgũnagwo nĩ mũrimũ eni ciĩga ciake waigua ciĩga kinya ciĩga irĩ thũgũnagwo nĩ ũrĩa mũrigithathe nĩ gĩkuũ ndarũga thome mũraini wa 13 maandĩko mekuga mĩri yake nĩ kũma ĩkomagĩra thĩ na igũrũ honge ciake ituĩkangage no igũrũ gwa Janet ndarũga ndathi mũraini wa 20 maandĩko mũraini wa 19 maandĩko mekuga ndagakorwo ena mũriũ kana mũcũkũrũwe mũhĩrĩga-inĩ wao na gũtirĩ mũndũ wake ũgatigara kũu atũre ndathoma ciugo ici cia Ngai na mũthikĩrĩria wakwa ndoka gũkwarĩria oro hanini ũhoro wa gũkũrwo kuma kũrĩ irĩi kiugo kĩu nĩ gĩa Gĩkũyũ kĩrĩa kĩingĩ na kĩrĩa kĩrikĩru gũkũrwo wa Janet witũ kuma kũrĩ irĩi irĩi cikuo na tũikaranagia na tũtũranagia na irĩi irĩi nĩ kuga atĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa nĩ maũndũ marĩa ũgeragĩra maũndũ marĩa ũhetũkagĩra ndũngĩhota gũtarĩria nĩkĩ gĩkĩ wa Janet kũrĩ andũ me thĩinĩ wa mathĩna rĩu na matingĩhota gũtarĩria tondũ maumaga thĩinĩ wa thĩna ũmwe magatonya thĩinĩ wa thĩna ũrĩa ũngĩ maumaga thĩinĩ wa cira ũmwe magatonya thĩinĩ wa cira ũrĩa ũngĩ maumaga thĩinĩ wa disappointment ĩmwe magatonya thĩinĩ wa disappointment ĩrĩa ĩngĩ ndoka gũgũtangathĩra ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa gũtira makania nĩ irĩi irĩkũ citũraga ikũrĩaga wa Janet maandĩko mararia makauga atĩrĩrĩ atĩ ikonde cia mwĩrĩ wake irĩ thũgũnagwo nĩ mũrimũ ikonde waigua mũrimũ wa ikonde ũmũthĩ nĩyo cancer Bible ĩrauga ikonde cia mwĩrĩ wake irĩ thũgũnagwo nĩ mũrimũ Bible ĩkauga nacio ciĩga ciake waigua ciĩga
ire thonagwo nĩ ũrĩa mũrigithathe nĩ gĩkuũ kĩondoka gũkuarĩria mũndũ wa Ngai o harĩa hothe ũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ ũhoro wa gũkũũrwo kuma kũrĩ irĩi. Wajana tena turauga atĩ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ irĩi ciaguo. Ĩni gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ irĩi ciaguo. Ũtonyaga thĩinĩ wa mũciĩ ũgakorereria okorwo ti anake mararĩo, ũgakorereria nĩ airĩtu mararĩo. Wajana ti kwĩ bamĩrĩ mũndũ atonyaga ũgakoragĩrĩria arũme maikaraga wega. Okay. Arũme anake maikaraga wega. Ebio muhiriga wa Ibrahim. Acio maikaraga wega. No kũrĩ airĩtu hao arĩa maciaranĩirwo nao ũgakorereria gũtirĩ ũhurũkaga, ũgakoragĩrĩria matũraga mũtũrĩre wa kwenyerio. Ndoka gũtangatha ũmũthĩ tũrĩa Ngai atũraga muoyo, ũhoro wa gũkũũrwo mũthikĩrĩria wakwa kuma kũrĩ irĩi. Irĩi nĩkĩo maandĩko mauga ikonde cia mwĩrĩ wake irĩ thũgũnagwo nĩ mũrimũ. Ũkagũkwarĩria we wĩikarĩte ũrĩrĩ-inĩ ũcio, ũkagũkwarĩria we wĩikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩu, mwĩrĩ waku wothe wĩihũrĩte ruo. Wajana ti kwĩ mũndũ wĩikarĩte ũrĩrĩ-inĩ thaa ici ararigwo nĩ kĩoro iga ndungata atĩrĩrĩ mwĩrĩ wothe rĩ wĩihũire ruo, wĩihũrĩte ruo, no nĩ woka na kĩhonia. Ndoka nakĩo to Ngai nĩandĩkĩtie gĩa kũmũteithia. Yes, horera hau ndungata oguo. Etagwo Reverend Gatune. We wĩ hau ũguo mũrimũ nĩ ũkũgeteire hinya, horera ro hau. Arĩa angĩ nĩ irĩi cia kwao mĩciĩ, irĩi. Yes, irĩi na nĩciarigire nĩ irĩkũ nĩciarigire irĩi. Rĩu nĩkĩo ũrona andũ gũtirĩ ũndũ matangĩka. Nĩho wagwĩta arũme matihutagio. Mwena ũrĩa ũngĩ ũgakoragĩrĩria rĩrĩ. No mũhĩrĩga wa Sara. Acio nao matua kwenyerio, menyeragio nginya maganyerio biũ. Tarũgamĩra hau. Yes. Haya, turuge ndagĩka cigana ũna tũthi kũrĩa matuka-inĩ, na oho twĩna mũhotani tũkwenda kwaria nake atwĩre kana nĩ amũkĩra mbeca. Royce, mũhotani ũcio ntamwĩre ekũhinyaga atĩa nĩgetha ũcio ũngĩahinye? Yes. Ũrahihinya *420# ugatũma ciringi 49 nginya 1000. Hau kĩanda hena andũ hena box ithathatũ, ũgũcagũra box ĩmwe, na box ĩyo nĩ ũgũkora hena mbia, na oho twĩna bonathi nyingĩ mũno cianyu. We ũtegũkorwo na mũnyaka ũcio wa kũhotana mbia, twĩna bonathi ya andũ 30,000. Haya, mũhotani ũcio nĩ tũikĩrio na haha tũmũconfirm kana nĩ amũkĩra mbeca. Tũtigie na mũhotani ũmwe wa ithaa rĩrĩa rĩngĩ rĩa thaa 6 nginya thaa 7. Aretwo Samuel Mushiri wa Haya, nĩ 100 rĩa kĩ? Ithathatũ. Elaini-inĩ. Hello Samuel. Aria na mũndũ gwĩtwo Lois. Samuel. Ũhoro waku? Mwega biũ. Toro we nĩwe wohotanĩra mbia. Niĩ ndehotanĩra mbia nginya ndaigĩra ũgari igũrũ wa mabati. Rũga. Tondũ nginya nĩ manjĩtie kũingĩria maĩ na mbura ĩno. Nĩ na rĩu nĩ ndona rĩu Ngai ũkana kĩrathimo tondũ nĩ mũnyaka ngũgeragia. Wahihinya box ĩrĩkũ? Ndahihinya box rĩrĩ. Ndathaka na box namba 2. Ndahotana 100,600. Wow, congratulations. Na ndĩ mũkenu mũno na njĩre macambĩki mageragie mũnyaka biũ. Umĩte mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Nyandarũa. Mwena ũrĩkũ? Nyandarũa nĩ nene? Nyandarũa Karaũ. Thengiũ mũno. Ũkĩgĩa na ũtukũ mwega na mbia icio igũteithie. Haya. Asante. Haya, tũgĩcokereria twĩna mũhotani ũngĩ na twĩna bonathi ya andũ 30. Ũguo no kũgeria mũnyaka waku kũhihinya *420# box ũkorwo ithathatũ, ũhihinye ĩmwe yayo ũkore hena mbeca, na kwĩna bonathi ya andũ 30 o mũndũ 30,000. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthingi wa rũĩ. Tũgĩthi kũrĩa matuka-inĩ na tũgĩcokereria mũndũ gwĩtwo Miriam tũnengererie rwĩmbo rũmwe peke yake nĩ atũingĩre he mũtungatĩri. Ũguo tũgĩcokereria ũkorwo gĩciria. Tũthiĩ.
Aha. Urerorera Kameme TV. Bro, nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko. Kitu. Nifungulie njia 50 mili. Must be one jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final lap mtu wangu. Hii ni yetu. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yakwa mothe *811 *48#. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama skiza tune yako, dial *811 *615#. Bro, nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko. Kitu. Nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua
show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final lap mtu wangu. Hii ni yetu. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL0001172. Nĩtwĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩamu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩarĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo, hihinya *811 *227#. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 modo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL0001172. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Good. No tuthiete nĩ ithaa rĩa gatatũ na nĩ ithaa rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno na ngacokia ngatho nĩ kuona aeroreri-inĩ aingĩ mũno ona angĩkorwo mwena wa kũrĩa nenda-inĩ ciĩkinyanĩria kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere kũu ũguo tũtiramaka rũciũ maũndũ magakorwo marĩ mega. Mũndũ gwĩtwo Pastor Esther Gatune, ũcio nĩ mũtumia wa ndungata ĩno ĩratũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ mĩtambo-inĩ. Pastor Esther Gatune, thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Pastor Charles CK na kuona sana kuma mwena wa Naivasha, asante sana nĩ gũtũnyitĩrĩra mwena ũcio wa Naivasha. Mũndũ gwĩtwo Joyce Gacanja, asante sana ũgega haleluya. Mũndũ gwĩtwo Pastor Rose Gakere wakija uko tuni sana, Ngai amũrathime mũno. Mũndũ gwĩtwo Gilson Mbaka wakijira mwena wa Embu County guothe no Kameme, na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ ũrĩa eroreri marĩ mwena matiganĩte na arĩa maragĩtũra mwena wa kũrĩa YouTube ya Kameme TV, arĩa maraturira page ya Martin wa Janet, arĩa maraturira Kameme TV Kenya. Thank you, thank you, thank you. Ona arĩa thaa ici nĩ hĩndĩ mokĩra, nĩ tũmenyaga kũrĩa mwena wa Amerika amwe aingĩ nĩ hĩndĩ makoragwo mokĩra na makoragwo me macambĩki maitũ mũno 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 mũno. Nĩ tũmendete mũno na maiguaga me mũciĩ rĩa marahũka mathaa maya. Rĩu ithaa rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa kũmũnengereria rwĩmbo kiugo kĩa Ngai, rwĩmbo kiugo kĩa Ngai. Na ũmũthĩ twĩna Miriam wa Mũthũngũ nĩwe gũtũcereire. Miriam, yes, ũraigua atĩa? Nĩ sawa. Roho ũragũtwara atĩa? Ana adora wega. Igo kahoma kajikarire. Ndũkamake rũciũ nĩ ũkanyua tũmaĩ twa ndimũ. Nĩ tũra understand. Thank you.
ati uturie umite kuno ndwa mundu aingira mitambo-ini haria nyumite mwena wa Gatundu tamurore haha nigetha kuno kwi mundu utararikana niwe wi guku ndi aingira arona madamu ihore hiuria na gikuo githaka we amenyete kuona Royce akona Miri Mwangi akona Soro wa Bezi ruo muthi arona mundu ina macho ine muririkanie ritwa we mwiroreri wakwa ndakugeithio ringi njitagwo Miriam wa Muthungu ni nguinire rwimbo rwitagwo Taihuru Ororo ihiga maciaro makaruo na ingĩ nyingĩ ũngĩenda nyĩmbo ciakwa no thiĩ harĩa YouTube ũcikore hau subscribe like share and comment Ngai wa moya mũrathime na nĩ wĩinaga maruga-inĩ maingĩ nĩ thiaga magongona mothoni mohiki ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna crusade nĩ thiaga na Ngai wa moya mũrathime mũkĩnjĩtĩra mawĩra mau na mũndũ ahũthagĩra namba ĩno nĩ ũndũ wa ciana gwĩkĩnyuaga cai na kũrĩa 0726 213 292 Shokera ringi 0726 213 292 yes na mwakiririkana Miriam mwa Muthungu nĩ arabatara wĩra ena twana tuna irathimo double na nĩ mũrakĩmũririkana ũrĩa gwagĩthiri ũguo ũngĩmwĩtĩra kawĩra ithe ndekũigua wega mũtumia wa Ngai ni mũtumia wa Ngai ũroragwo nĩ Ngai mũtumia wa ndigwa wothe ũroragwo nĩ Ngai ũguo ũngĩmwĩtĩra crusade ũngĩmwĩtĩra kaba kampuni ainaga ũngĩmwĩtĩra ona o wĩra wothe we ũngĩkorwo wĩna guo kwanyu maruga mothe maruga metagwo maruga yote crusade ona ũngĩenda mũndũ ona ũngĩenda kũinĩrwo gũkũ kwanyu nyũmba mũkĩrĩa ngima ona muno hau ha makĩrĩaga kima ĩni ũkamainĩra hau na family kandũ ngĩina tarĩu ngĩkũrĩha njuge Miriam ici nĩ 100 nyinĩra harĩa nani no ngima ndĩrarĩa ndũngĩnyinĩra cia gũthuthĩra ngoro ĩni ũkaina cia gũthuthĩra ngoro tũhurũkĩte nyũmba hau ĩkana nĩ atĩa yes ũguo noguo ngĩka thĩinĩ wa Miriam wa Muthungu nĩgetha mũsupport na kĩheo kĩrĩa enakĩo na tugaga haha iheo ici wasupportaga kũrĩa guothe ũngĩhota na njĩra yothe ũngĩhota nĩkĩo ndĩmetaga haha tondũ nĩ aini aitũ mathaga maitũ rĩu Miriam ndĩrenda tũgũthĩre nyĩmbo cigana ongerera microphone ndĩrenda ũkarĩria haha nĩ rĩu ũraria mũndũ ndakũigua mũciĩ aria nyĩmbo cigana 2 bas ũnaigua ũrĩa waria na ufu nyĩmbo cigana 2 na watu akũina wĩinire haha bas nigetha andũ arĩa me mũciĩ meke atĩa maigue ũrereka atĩa ndĩraina twende sasa tũthiĩ etagwo Miriam nĩguo Ngai Maria tuonaga na maitho aria thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai tũtitũhagio nĩ maũndũ maria tuonaga na maitho aria thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa arwaru rĩu nĩ mũhige nĩ ahonu arĩa thĩni rĩu nĩ mũhige nĩ atongu arĩa marondĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaine nĩ tondũ nĩ Jehova ũrathamaka nĩguo Ngai nĩguo Baba nake Jesũ ariũkĩrire Toma nĩũkaũtĩire maciakwa na ũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wa mũna matonete Jesũ ariũkĩrire Toma nĩũkaũtĩire maciakwa na ũkena nĩ arĩa metĩkagia ũhoro wa mũna matonete arĩa arwaru rĩu nĩ mũhige nĩ ahonu arĩa thĩni rĩu nĩ mũhige nĩ atongu arĩa marondĩtwo moige rĩrĩa methĩno ta marũgaine tondũ nĩ Jehova ũrathamaka etagwo Miriam wa Muthungu ndani ya Kameme oka rwĩmbo tũkoine na ithuĩ tũtiuma
cio Ngai. Ngai etagwo Miriam wa Muthungu. Wewe mane wewe atemo kweoki takwendinda wakwe inoke menoga take kweoka na takwehokete kukwenda utakirire kinyiria ureko chekera wega idareke ureko jogita na irathimo na tikeoka na kwirutanĩria metha ũnjiguĩrĩirio kandũ jogitana irathimo na tikeoka na kwirutanĩria metha ũnjiguĩrĩirio kandũ etagwo Miriam andũ a Gatũndũ no mũraigua wambataga ciro kũrongoria Ngai riwĩra wa mana wothe ũkoragwo na umithio ana kũrongoria ruo rũmũtindĩkĩte acemania na heri ũthĩnjĩri ũkĩingata thĩna Kinyokio kendete Ngai wa Israeli arokũrorera thĩna waku Ngai wa Israeli arokũrorera thĩna waku nĩguo baba Ngai wa Israeli akũrore thĩna waku we ũrĩa ũrahĩtũkĩra thikĩrĩria kameme arohime na
ukenete Ngai wa Israeli arokurorera thina waku Withiire na thayo Kinyũkio ũkenete Ngai wa Israeli arokurorera thina waku arokurorera thina waku Ngai wa Israeli ukigerera tabarĩra ya kameme withiire na thayo Ngai wa Israeli akurorera thina waku we Ikarori gimenako Ogothimagĩra irathimo Irathĩro ndũngĩthiĩ mũno Ithũĩro nĩ gũkunderie Tũirio no tũiria rĩmwe Ũcio gũtirĩ na mwĩhoko Ngai ũrĩa ũrongoragia Roiga thĩna ũcio ũkinye mũico Withiire na thayo Kinyũkio ũkenete Ngai wa Israeli arokurorera thĩna waku Withiire na thayo Kinyũkio ũkenete Ngai wa Israeli arokurorera thĩna waku etagwo Miriam wa Muthũngũ ndani ya nyumba ya kameme uka tuende Mwangi na Sami kabisa kila mtu cheza cheza kamata asante sana Kameme TV muthigi wa ruriri na no tuthiete wega tukigwa kiugo kia Ngai na tukiguaga rwimbo tukinengererio ni mugeni witu wa muthenya wa umuthi turamwita Miriam wa Muthũngũ na twina ndungata Ngai Reverend Gatune kuma kuria mwena wa Kahuro kanitha wa CFF kuma mwena wa Kahuro ndungata ya Ngai yes aha riu ndwakiona uria twagoca ona ndona no thithino uria thigiria riu hatiri undu ungi wega wa Ngai waihũre studio no muthi wega wa Ngai uke na waihũre biũ na ugire andu nimekuhona nimekuriuka nimegukira ndauga atiriri tukurwo kuma kuri irei haleluya githe tiguo aha ni tondu waria maratu joidi thaa ici ri tuguthomete Ayubu 14 mweri wa 13 maandiko marauga ikonde cia mwiri wake irithũnagwo nĩ mũrimũ nacio ciĩga cia mwĩrĩ wake ithũnagwo nĩ ũrĩa mũrigithathi nĩ gĩkuũ na hau nĩho tũgũkinyĩte wanjaneti tũuga atĩrĩrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ ũrotuĩka ũtukũ wa muoyo wa mũndũ gũkũrwo na gũtiromakania nĩ kĩrĩi kĩrĩkũ to tũraria ũhoro wa gũkũrwo kuma kwĩ maroho ma irĩi wanjaneti witũ ũmũthĩ kũrĩ andũ marĩo nĩ ciugo andũ merirwo ayona metha ayona macaria matikona na matikagĩa na thayũ ũmũthĩ ndĩrakwarĩria ũhoro wa gũkũrwo mũndũ wa Ngai kuma kũrĩ irĩi kũrwo
wajana tikule andu maturaga moruraga thibitari makihuragwo mbica magiethagwo kiria kimariaga ona makihuragwo mbica na magiethagwo kiria kimariaga agetionekanaga andu maturaga na maruo ma ngoro andu maturaga na maruo ma mwiri andu maturaga na maruo ma cikaro toni andu athererie ireia no mothe toria Ngai aturaga muoyo ndoka gutangatha gukurwo gwakue. My God. Urokurwo. My God. Wajana tikule andu maturagwo ni mutwe. Mitwe. Ginya mutwe ugatura uhuragwo mbica. Mundu ucio aturite aturitwo ni mutwe. Mundu uyu aturagwo hindi ciothe. Kuma rucine ginya hwaine na kuma hwaine ginya rucine. Kuri andu wajane tuito matoi thayo wa mwiri niki. Kuri andu matoi thayo wa nda niki. Thayo wa nda. Kuri mundu toi thayo wa nda niki. Kiria giothe aria no kuma kiumaga. Na gutahika. Na gutahika ne todo ne kurekereia ne kiodathoma thiina wa Ayubu 18 muraini wa 13 kerekaniro kerauga ikonde cia mwiri wake ire thugunagwo ne murimo omothe turatangatha turia Ngai aturaga muoyo murimo uyu wa ngoma murimo uyu wa koma wathereirio nigetha ukuri agenda murimo uyu wa koma wathereirio nigetha ukuriage moko murimo uyu wa koma wathereirio nigetha ukuriage mugoko omothe turia Ngai aturaga muoyo ndoka gukwareria gukurwo kuma kuri irei. Wajana twito noigwa kuri andu matoi thayo wa nyumba na ni mucie makire. Na ni mucie makire makihuthira mbeca nyingi muno. Makihuthira mbeca nyingi ona matwiroreire haha ona matiraigua na thaici tira tukwira atiriri uge iguru mutumia iguru one uguo nake muthuri ethi muthethi no o handu hena TV o handu o mundu eikarie na TV reu ningi ona tigo uguo ndirakuhe muci ndirathire iguru kwina TV thi kwina TV ciana ciina TV. Yes. Uguo ni kuga muthuri akona TV yake mundu eikarie mutumia na TV yake. Yes. Ciana ciina TV mundu eikarie andu acio tiguo mangienda guikara wajane tiwitu no ni tondu ni kuri ireia itamenyekanaga na itakurekanikaga ituraga ireaga oro mwena ngwataniro no mothe tuka gutangatha Ngai atukure na gwitikire Ngai agukure kuma kuri irei cia nyumba yaku ange muthukumaga mukanyita mbia nyingi ingiona mutimenyaga ciathire kwa ingiaithiaga maruo-ine na mathina-ine na mitangiko-ine tondu mwathereirio ireia kio maandiko mauga ati ikonde cia mwiri wake iri thugunagwo ni murimu gutira makania ni murimu uriku uyu wathereirio mwiri-ine waku makania ni murimu uriku uyu wathereirio nda-ine yaku makania ni murimu uriku uyu wathereirio omothe turia Ngai aturaga muoyo tuoka gutangatha uhoro wa gukurwo kuma kuri irei. Wajana ti kuri andu maturaga mathia kuhihwo mahira ma mwiri kuhihwo ni uraria kuhihwo mahira nda wona andu angi mena nda kari irio we niki uratuma mundu mamake utuku matimake no uraria ma atiriri kuri mundu riri ndirariria no njage kwariria othe wariria umwe yeni no amenye kirei-ini ki no cio ni amenya aya ngitigana nao mai kuri mundu uraigua mundu turaga ahiagwo mahira nda
ũngĩagatura iagwo mahira higo gwethwo na gwatuĩrio gũkaga kuonekana na kũmenyekana kĩrĩa gĩtũraga kĩrĩaga mũndũ ũyũ no mothe tũrĩa Ngai atũraga muoyo hingũra ngoro yaku mũthuri na mũtumia ona mũtongoria ũyũ twĩroreire wa Janet nĩgetha tũkũrwo kuma kũrĩ ngoma cia irĩi kwĩ mũtongoria ũtũraga hũthagĩra mbia ciake ona rĩu rĩ ndakaingĩra tondũ kwao nĩ kũrĩ irĩi kwao kũrĩ irĩi nĩ merirwo gũkũ gũtigatuĩka mũtongoria gũkũ gũtirĩ ũkainia mũtwe nĩ tondũ kũrĩ irĩi rĩu nĩ aharĩrĩirie mbeca cikũrĩo nĩ irĩi atĩrĩrĩ nĩ cikuonanĩtie ona nĩ ciambĩtio Yeni wauma kũrĩ andũ a Janet witũ ũgatonya kũrĩ tĩri gwĩ kũndũ ona ũngĩenda gũikara wa Janet ndũngĩhota gũikara tondũ nginya ona tĩri wĩna irĩi ona ũngĩenda ũreciria nĩ andũ aigana makĩte mĩciĩ mĩnene wa Janet na magacoka makaingatwo nĩ huhu matikaraga mũciĩ ũcio atĩrĩrĩ nĩ nyoni ciakĩte itara na cia maingatire ndĩrathire nona rĩrĩ nona KU nona KU yes nona mwena ũyũ ũngĩ yes cameraman ũraigua ũhoro ũcio nona KU mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha ũkinye harĩa bypass he mũciĩ ndĩrageririe kũhoya history ya mũciĩ ũcio na kuma ũmũthĩ na ũgĩikũrũka oro nona waruga pump waima KU oguo gate ya kũingĩra rĩu ikũrũke ũgĩthiĩ Thika he tũ pump tũkoragwo harĩa nĩgetha ũkinye harĩa roundabout ya gũthiĩ Rwai Kamakis nona tũ pump tũu ũtanakinya he mũciĩ ũkoragwo hau mwena ũyũ ũngĩ mũciĩ ũcio rĩ ndĩrenda kũmenya history ya mũciĩ ũyũ tondũ wĩna ngoroba ĩmwe cigana ũna no mũciĩ ũcio ndũrĩ icicio na mũciĩ ũcio hana kũhĩa ndatuĩria rĩ ndĩraigure mũciĩ ũcio ene mũciĩ ũcio nĩ kũhũrwo mahũragwo nĩ irĩi thikĩrĩria ene mũciĩ ũcio makire mũciĩ ũcio nĩ kũhũrwo mahũragwo rĩu tigana na ũcio nona Ndarugũ Ndarugũ nĩgetha ũthi harĩa hetagwo wĩteithie ikũrũka gĩikũrũko kĩa Ndarugũ nĩgetha ũmenye maũndũ maya waragia nĩ maũndũ mama mwena ũyũ ũngĩ hena ngoroba ĩ handũ kamũtitũ namiona urauga ngoroba eni ume cero-inĩ wĩikũrũke Ndarugũ ndĩrĩ ũhoro wa Ndarugũ wĩikũrũke uga mũndũ wa Ngai ĩyo nayo ndĩrĩona mũkombori ona ũmwe wakombori ũmwe akĩhũrwo nĩ huhi icio raria nginya mwene we mwene ngoroba ĩyo akĩhũrwo nĩ huhi akiuma agĩtiga ciĩtagwo irĩi ũguo rĩ ndĩraria ũhoro wa reality ya mĩciĩ mĩingĩ mũno tũtoĩ rĩu tige tũĩ nĩ igana bũrũri ũyũ tũtoĩ akĩrĩguo kũrĩ wa Janet ũguo ũkĩaria ũhoro wa huhi ũkĩaria ũhoro wa mũndũ gwaka nyũmba akamĩtiga nĩ ũhoro nĩ reality na nĩ mũndũ wa Janet gwĩ kũndũ mũndũ akinyaga ũguo ndĩrakwĩra magũrũ makaimba makaigana kobokobo na nĩ mũciĩ kwa mũndũ atĩ gũkinyanga ũguo mũtumia wanjĩrire athire kũndũ narĩ na nda athiĩ mathiko akinyaga tĩri waku no kuma yaumire ũguo nginya andũ mekũbatara mamenyerere kũrĩa marathiĩ tĩri ũyũ ũkĩarĩirio no ũrĩa wĩrĩtwo nĩ wĩiguĩte no kanyita hatarĩ hĩndĩ ya gũcoka kwa Ngai witũ nĩgetha tũhoere maĩ maitũ na tũhoere tĩri witũ nĩ tondũ irĩi nĩ nyingĩ waigua kĩrĩkano gĩkiuga ikone cia mwĩrĩ wake irĩ thũgũnagwo yani ũraigua kĩrĩo no kĩrĩa kĩrakũrĩa wagĩetha ndũngĩkĩona Janet ũreciria nĩ andũ aigana ũthiũ-inĩ wao maiguaga nĩ kũratamba indo andũ matũraga mekaga ũthiũ na mationaga ona he kĩndũ kĩratamba ũthiũ na ndaramenya atũraga ũguo ona mũikaranĩtie rĩ wonaga eka ũguo he ũngĩ ũranjĩria iguaga kĩndũ kĩonyogoyaga kĩambagia haha kĩonyogoyaga ũguo akĩgũtha gĩgakira
Na nĩ mũndũ ti ng'ombe. Mũndũ reality. Aranjia ati wajana ti maũndũ mamwaragia nĩ maũndũ fani mũno. Ati niĩ njiguaga kĩndũ kĩnyongoyaga ndakĩgũtha gĩgakira. Ndathiĩ gwĩ ndagĩtarĩ ndamwĩra rore nĩ kĩake ndarona kĩndũ. Kaĩ kĩngĩoneka. Githĩ ti tũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũgethe Ngai tũkĩendaga na tũtekwenda. Nĩ indo ikĩirio. Akĩrĩ indo cia ikirio. Itũraga ciũrũraga mwĩrĩ. Angĩ indo maikĩirio itũraga ciũrũraga maitho. Angĩ indo maikĩirio itũraga ciũrũraga matũ. Wajana ti ona angĩ maiguaga ngiria biũ. Ikigaba matũ. Gũtũ ti mũgũnda. Ageciria ngiria icio iragamba nja. Kamuthenia mũno kamutanga. No nĩ kũrĩ ngiria cikaraga nyũmba. Ndakwĩra gathiĩ thibitarĩ nginya akamũrĩkwo na macini iria inene igacigana makamera. Aroro ngiria ĩno ĩragamba. Ĩragamba. Ĩratũhe maũndũ marĩkũ? Atĩrĩrĩ, kũrĩ nao maramenya ũrĩa ndĩrauga. Matũme message haha. Atĩrĩrĩ, matitũme. Kaĩ wanjarĩri kaĩ ũreciria andũ matindĩkĩtwo magakinywo kũ nĩ ngoma. Kĩrĩkanĩro kiuga thĩinĩ wa Ayubu 35 mũraini wa 9 atĩ andũ akwa nĩ mahinyagĩrĩrio na maũndũ maingĩ. Kwanja maandĩko makauga ona nĩ moigaga mbu nĩ ũndũ wa guoko gwakĩre hinya no gũtirĩ ũragia Ngai mũnyũmbi eko. Ona waigua ũguo andũ mena mathĩna nĩ arigithanie na Ngai. Ona wona andũ mena maruo ũguo mena moha nĩ arigithanie na Ngai wao. Na Shaitani arigithanĩtie andũ na Ngai wao nĩ tondũ nĩoĩ Ngai nĩwe wĩna icokio rĩa mĩtũrĩre itũ. Maandĩko maragia ũhoro wa mũtumia watũirio iraga thakame. Maandĩko makauga mĩaka 12 na maandĩko makauga nĩ athiĩte gwathondekani aingĩ agathondekwo indo ciake igathira. Wajana tina maandĩko marauga na ndahone. Tagwo kĩrĩi. Nĩ kĩrĩi kĩarĩ mũciĩ ũcio. Nĩ kĩrĩi kĩa mwĩrĩ. O nginya rĩrĩa Jesu okire akĩmũhutia. Kĩrĩi kĩa mwĩrĩ. Tageria gwĩciria wajana ti mũndũ auraura thakame ũtukũ na mũthenya. Na nĩ mũtumia. Na nĩ mũtumia. Atĩ mĩaka igana? 12. Akĩrĩ kĩrĩi gĩkio mwĩrĩ-inĩ. Akageria nĩgetha gĩtũre kĩmũrĩaga. Athiĩte kũrĩ ndagĩtarĩ marĩa professional. 5:25 atĩ athiĩte gwathondekani aingĩ na ndahone na indo ciake igathira. Ũguo nĩguo andũ mahana amwe. Ũguo nĩguo andũ ndĩrakorwo wajana nĩ kũrĩ andũ mathĩnĩtio nĩ mĩrimũ na nĩ kĩrĩi gĩaikĩirio bamĩrĩ yo gĩtagwo cancer. Nĩ kĩrĩi nĩgetha gĩtũre kĩrĩaga tũtũre tũkĩheaga thakame na gĩtũre kĩrĩaga mĩrĩ itũ. Gĩkarĩa mĩgũnda, gĩkarĩa rent, gĩkarĩa pension, gĩkarĩa wajana ĩno yona andũ angĩ athuri handũ maracĩrio rĩu nĩ mũrimũ ũracĩirio. Athuri handũ maracie. Rĩu mũthuri nĩ arwarire. Rĩu mũthoni ũyũ wake rĩ nĩ woroka. Nĩ aroka kũmũrora. Rĩu nĩ kũringithania. Agakĩringithania atĩa na ũyũ nĩ gũgĩthiĩ. Rĩu atakĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Kaĩ kĩrĩ kaĩ gĩoka kaĩ kĩrĩ ũndũ ũngĩ. Na mũndũ nĩ kũmenya ataramenya. Na mũndũ ũyũ ndoĩ atĩ niĩ ndaikĩirio kana bamĩrĩ itũ yaikĩirio kĩrĩi. Wajana nĩ taigui Ayubu 18 mũraini wa 13 maandĩko marauga atĩrĩ mĩri yake nĩ kũma ĩkomĩra thĩ, honge ciake rĩ ciunĩkangagĩra igũrũ. Ĩno waigua mĩri yake rĩũmagĩra thĩ. Koguo tũrĩonaga mũtĩ nĩ woma, tũrĩonaga biacara nĩ yathira. Mũciĩ nĩ wathira, mũciĩ nĩ woma, mũciĩ nĩ warigicĩrio nĩ mathanjĩ. Mũciĩ wathira. Twetha kĩrĩa kĩa ũnina. Tũburi nĩ twaihũra. One. Tũburi andũ makarigwo nĩkĩ kũrathiĩ. Twetha rĩ. Na makaiga no kawaida. Twetha kĩrĩa kĩa marĩa rĩ. Kayona gĩkimenyekana. Nĩho hau mũtĩ ũkoma. Maandĩko marauga thĩinĩ wa Ayubu 18 mũraini wa 13 mĩri yake nĩ kũmĩra ĩkomĩra thĩ, honge ciunĩkangagĩra igũrũ. Leo nikio wonaga wa Janet witũ andũ geragia kũmarora kuma Januari nginya Januari. Na nĩ maremire gũtaũkĩka. Wa Janet kũrĩ andũ matangĩtaũkĩka.
mahano aria kwandiketwo thiini wa ndari 10 thiini wa tireri bururi 14 Samson erire Afilisti gwatai dai makiuga twagwata akimera thiini wa nyamu ndia ni gukiuma murio thiini wayo na thiini wa nyamu ihimnya gukiuma murio akimera mwanda gurira ngumuhe nguo 30 cia gwikira na cia magarurira Afilisti maheo ndaeo ni Samson mametaure ni aremire wajaneti turauga uguo niguo kuhana uguo niguo micii hana uguo niguo bururi uhana uguo niguo mawira uguo niguo biashara ihana turageria gutaura maundu na matirataukika kinyia hau ndenda tuingire ihoya-ini toro tohota kumariria na ni utuku yes na utuku ni utuku ni utuku ni utuku ni utuku yes nĩ mũndũ ena matũ nĩ aigua na mũndũ ena maitho nĩ eka atĩa niona na mũndũ ena hakiri nĩ eka atĩa nĩ cieciria maũndũ marĩa waria nĩ maũndũ maritũ mũno ona rĩrĩa kamwe kangĩ karĩonekana rĩ tũrĩũka tũrĩkie uge atĩrĩrĩ ici nĩ irei no nginya andũ a Ngai metĩkĩre makũrwo kuma kũrĩ irei nĩkĩo ũrathiĩ mũciĩ ũkona ũrigicĩirio nĩ mathanjĩ nĩ mathanjĩ marigicĩirie kũu ndinoho kũu itũraga cinyorokagia thingo rĩu rĩ no horo ngũkũhe wakwa niĩ he my auntie waina airĩtu ũmwe airĩtu 8 my auntie ucio korogwo na mwena wa kanda na njeragia ũndũ itekwĩhitha tondũ nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ ndamwĩrire wekĩre igĩkĩ gĩkũrĩa ciana ciaku na igire na tũmathike na nohoro thire airĩtu athaka ega nyanya nĩyo moigaga itũra rĩu na ciarĩte airĩtu atheri 8 arũme maikaraga harĩa ngĩti makahũrwo na maĩ nĩ ithe tondũ marũgamaga hau nĩ tondũ wa hiki ukona ũyũ akarũgama ũyũ nĩ imire ngĩti ũyũ ngĩti nginya nyina rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ no kũrĩa nĩ tondũ rĩu marakĩrehe indo nginya arũme nĩ maraingĩra mũciĩ magakĩrehe indo arabu orera kumbe nyina nake kĩrĩi ndĩrari ũhoro wa tata arere indo cia mwarĩ na ndarĩ atwara ciake no kumbe maico cũcũ nĩ ahurũkire no tondũ ndarĩ mũnini handũ hau nĩ ũkũbatara uge wega tondũ kĩu nĩ kĩrĩi rĩu ndĩratambĩrĩra ũguo nĩgetha mũndũ wa kũigua nĩ aigue rĩu niĩ ndikwenda gũtinda ngĩtarĩria wega tondũ already nĩmekire atĩa thikĩrĩria my auntie airĩtu 8 mwarĩ wake wa mbere ararutaga wĩra haha Gĩthũrai na arathomaga gĩthomo kĩa AIPCA Zimmerman andũ aingĩ nĩ mamũĩ mũno ndikũgweta nũ nĩ atigwo nake hĩndĩ ĩrĩa rũracio rwatwarirwo na niĩ ndarĩ kũrĩ ndarĩ MC na nĩ ndaheirwo atĩ njethera aini a kũina njethera sound nĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ ona no warĩire ndia njĩke tata witũ wega ndĩkĩmũrehere arata na agĩũka na mũrorongo wa kanitha mohetwo iremba cia idi iraũni iria cia idi indo igĩtigwo no na thutha wa mweri ũmwe kwagĩa kĩrĩi rĩu mũmero ũkĩhingana mwarĩ wa ithe akĩambia kumba nda rĩngĩ twamũthika ndĩraria ũhoro wa kĩrũri yarĩte niĩ rĩu thikĩrĩria wa kerĩ nake ũracokire mũciĩ ũcio agĩthiĩ agĩtwara ningĩ mkande gĩũke kĩmũra I love you nenda gũkũhikia bura arahikio nyina nake ndegũtwĩra nginya nĩ yagĩa rũracio magĩthiĩ marĩ andũ aigana 3 mũciĩ ũrĩkũ okuo magĩtwara rũracio ĩgĩka atĩa rĩu ndĩrakũhoro wa December last year mwarĩ ũcio akĩinũka na mwana mũnyitĩte ũguo atĩ mathi kuona nyina agĩkinya nja kwao mũciĩ ndĩrakũhe ũhoro wa mweri 24 tũroete kũrũgia mwaka twĩtaga mweri wa kĩ 24 twĩtaga mweri wa kĩ he kaũndũ tũgetaga nĩ iciarĩro mũrekio mũrekio twĩtaga mũrekio mwana wa ithe itwe hau nja na mwana akĩigua nda ya mũrũma nyina akĩmwĩra ndekũingĩra nyũmba no gũkĩte kũgeithia nyina
akimwereke gutengeria haha Kandara wikinya Kandara aibite nda ikahana ũũ mwari wa ithe itu turamathika rĩu turatiga haru rera mama rera tata ũcio we wicirie kumbe tata nake agitikira kuga we mwene ruracio ruru ndite nie rwakwa ndindeka atia ndarirwo nginya muthuri wake akiuga atia ona muthe ari hau akiuga ne mandindeka atia nake muthe kuga ndarieka atiri ndari ne meri ino ndirakuhoroi riu ni ndirakuhorwa Martin ni ndiraheanire kihonia ndiramera riu ni maundu maturagia kamemeri maundu maria wonaga ngirehe hujia makiaria ri yes you must think aratumura kanu araiga ni mandinde koguo na riria aratumurire muthuri ni tondu wa maundu mothe arekire maundu mothe maramumire thutha turamuthika ndira kwirero riria aya maundu maria twaragia mangi haha TV tuko ti concert twikaga haha twaragia maundu reality no nginya mundu eke atia ecirie na wecirie na kwanyu amen na wambie gwiciria maundu ma twaragia ri toko ni mo my sister arwa athomire ndari handu wakinyire vitu twako thomire nginya college nginya university githungu tuthomaga tuiguaga kiuma na manyuru no tutiteithagia mucie witu tutigaga atia ni thina niki haya wagita gitu ni ikiri tabo mahe namba ya thimu tutanoka kuhoya tutanahoya namba yakwa mutwiroreri witu akameme ni 0724 493 208 0724 493 yes sokera riki torera tuhoe 0724 yes 493 208 wajana titugagwa na mbeo mundu agenda kuhurira no wahurire na agenda twarie ri toto gukiaria ona mundu ngienda kuruta igongona ritiganite riu tutiregete atiriri kwi andu maragerera maundu mau twaria ona marega kuruta mero matikarute kanitha-ini maikare ukire kundu kungi mararuta marerirwo kanitha-ini ni biashara ona marerirwo ati kanitha gutire ngai tokira mirito ine nyimbo igire cugaga ati he rwimbo nyendete muno rugaga ati he mundu ngwenda kwariria o ucio muthinikanie o ucio wikite atia uthecetwo ngoro ni miario miuru ya andu yes mire uturithie nyimbo icio uinithie ru na rungi rungi rumwe nigetha tuingire mahoya-ini nake mundu uraigua ni aragerera ruo ru mundu uragerera thina ucio rewega tu ni aria umutumire message mwaranirie na haha tutiaragia ati nigetha tukwenderie guaya kwi mundu uragiria mathiko mangi ndiraria matirire mundu utwendagiria guaya muno nginya gatuma tukome tukihahukaga ndagitige kugura oria sami ati we ni utwendagiria nginya rimwe ngamakanga hahuka thi nyumba ni ndirakwira ma ni wicirie keri gwiciria ni haku twi haha tuguteithie riu ni kurikia turarikia tutigitie ndagika 13 tume tucamanie ringi Friday tareke tuine nyimbo igio tuhoe tuthie aha Ocio muthinekanie ocio thecetwo ngoro ni mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtũria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu ĩhe mũndũ kwenda kwarĩria ocio muthinekanie ocio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtũria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu tũtũragio nĩ kwĩyamia o mwena thũ cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyamia o mwena thũ cia Ngai
ino thende kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya ni kwenda mundu wa gukua ngoro na ihenya. Ikoro Jesu ndeyomirie amenya kuria ciarirwo ni Maria na Jusufu na Maria ciaria kawaida era nduwe ni ndungata imagathe koromotheka makera na gatagithe tikahe karia kabundi wa mbao. Ikoro Jesu ndeyomirie amenya kuria ciarirwo ni Maria na Jusufu na Maria ciaria kawaida era nduwe ni ndungata magathe koromotheka makera na gatagithe tikahe karia kabundi wa mbao. Tuturagio ni kwiyamia o hamwe na tha cia Ngai ino thĩ nĩ kwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tuturagio ni kwiyamia o hamwe na tha cia Ngai ino thĩ nĩ kwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Oige wa ciĩranĩro ndikiuga ndarĩa njerera ona we no gũcerere ĩno nĩ arabatarania ũmũyoke na mweterere Iburahĩmu na Sara nĩraira ũhoro ũyũ tũtũragio nĩ kwĩyamia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ nĩ kwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ nĩ kwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Nĩ kameme nĩ Friday. Ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa areraga maĩ-inĩ wendo wa Ngai no wamwethaga wendo mũndũ wa kũmwakithagia mũmwendia kĩrehe mami wao mũceigwĩrĩire ko Jethoro kũrĩa kĩhinga kĩahĩrĩire Mwathani ndũkakuga ni wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Mwathani ndũkakuga ni wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Kuoneka motino ũrie Ngai abakaendũraga ndĩ nyiki mũtona mũndũ wa wakĩhũrwo akĩũraga na thĩ nĩgwerĩrĩrie kwamenyeka kĩorĩra Midiani ũrĩa kĩhinga kĩahĩrĩire Mwathani ndũkakuga ni wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Mwathani ndũkakuga ni wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya.
mutina urie ngai abakaenduraga ndethiki muthona mundu wa wakihuru akioraga na tene gwererie wamenyeka ngiurira Midiani kuria kiinga kiahereire Mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia wambirire kiinga kiaya Mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia wambirire kiinga kiaya hega Elishatiro ni mutumia wale wanigwa na maithori endaga gutawone modomwe wakomeire muthuri wethire Elishatiro ni mutumia wale wanigwa na maithori endaga gutawone modomwe wakomeire muthuri wethire iwo idare kindu akimuhiire aothe kuria thire nakio tondu ciana ciake itiarĩ wĩra na muthuri we nake nĩakuĩte Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩte Mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩte Mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Okera Elishatiro ni mutumia wale wanigwa na maithori endaga gutawone mũndũmwe wakombeire muthuri werire Elishatiro ni mutumia wale wanigwa na maithori endaga gutawone mũndũmwe wakombeire muthuri werire iwo idare kindu akimuhiire ahote kũrĩha thirĩ wake tondu ciana ciake itiarĩ wĩra na muthuri we nake nĩakuĩte Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha nake Elisha agĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ uguo niguo guthiaga gwa Kameme oro muthenya wa Friday nginya cikihanda thaa 7 na tukagoca Ngai ni tondu woguo tuothe twathie kuma ria twambirite tabarĩra no kuma thaa 4 o nginya thaa ici ciathi kwihanda thaa 7 na tugakimenyithio moi muhotani wa muico era-inĩ akonifirm kana na mbeca nigetha turikie tukorwo tukiumagara tukona na muthenya wa Sunday oro haha kuma thaa 9 nginya thaa 11 mathaa ma hwaini andu maima makanitha tugacemania oro haha tukirie muhotani ucio nigetha nake awa level gatune ni ekurikia na ihoya tukuhinyaga atia tukuhinyaga *420# ugatuma ciringi 49 nginya 1000 kuringana na hinya waku uria uri ugacagura box imwe box ni 6 na ithuĩ tugakunengera bia baribari muhotani witu era-inĩ ni kweri muhotani witu ekwo hello Kameme etagwo Gerard Gathogo Mukame haya mbeca ni cigana mbeca ni 1,200 haya Gerard Yes aria na Royce uhoro waku Gerard wega biũ twĩrwo nĩ wewe hotanĩra mbia nĩ ndehotanĩra mbeca cigana 2,250 ũkũhinyĩte box ĩrĩkũ box namba 3 wow mbia icio twagĩkũhe na wendo mũingĩ mũno na igũteithie thengio haya ucio nĩ muhotani witũ wa mũico na Ngai twamũrathime mũndũ gwĩtwo Miriam wa Mũthũngũ ucio ni waigua atia
Ndaigua ndĩ mũrathime mũno. Ndaigua ko ngĩenda gũcoka rĩngĩ kana waigua roho akwarĩria atĩa? No nyende gũcoka rĩngĩ. Ndigwo na ndĩ mũhonu. Gũkũ tũgocaga Ngai o ũguo ona tweka. Ndona nĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga. O ũguo noguo twĩkaga. Wow. Tukaigua kiugo tukagoca Ngai. Tondũ mĩhũmũ ĩno Ngai atũheire tũhũ na iheo ici Ngai atũheire tũhũ. Ũndũ ũcio noguo tũbatiĩ gwĩka mũno makĩria. Tũtekũrora mbeca, tũtekũrora mathaa. Nawe warora ũguo. Nona wiki ĩno ĩngĩ kana wiki ĩrĩa ĩngĩ kana mweri ũcio ũngĩ ũgakĩruta wĩira. Ta mere kaũndũ no maririkanie namba yaku ya thimũ nĩgetha tũhoerwo. Thengi mũno mwĩroreri wa Kameme TV gũkorwo hamwe na ithuĩ the whole of kĩgoco gĩothe tũkĩgoca Ngai hamwe. Na ngũririkanie rĩngĩ njĩtagwo Miriam wa Mũthũngũ, namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnginyana nĩ 0726 213 292 0726 213 292. Mwene hinya amũrathime na mwĩke wega, na ngwenda kũririkana Geithie arĩa othe tũrutaga wĩra nao Mofam Lands and Properties Limited, kũrĩa Geithie Mofam mwenyewe, Njoke Geithie Morris na Wini kũu othe na HR othe mageithĩke, na Jared arĩa othe mũndũ othe tũtanĩtio nake na mũndũ othe ũnjũĩ mũigue nĩ mwate ndamũteithia. Wa Mofam nĩ kĩmwĩkaga? Mofam Lands and Properties Limited nĩ mĩgũnda twendagia. Koragwo wĩ brand ambassador. Koragwo ndĩ brand ambassador kũu. Ũguo no ũtware mũndũ harĩa. Yeni no ũngĩenda tũgũtware nginya site visit. Project citũ nĩ nyingĩ, twĩna Nyeri, twĩna Keno, na nginya tũkũheana as low as 200k. Ĩyo nĩ marketing. 0729 00077 nĩyo namba itũ ya ofisi. Menye hau advert ĩrĩa hagio magana mau. Mutugatĩri. Yes. Ngai akũrathime. Ndakena ndacokia. Tucokia ngatho on behalf ya timu ĩno yothe. Yes. Kuma Royce, kuma Mwemiri Mwangi, kuma Sorwabes, kuma the Mwangi the teacher na mũndũ wĩtwo Pius Pianist. Na Pius Pianist yena ũhiki ndiũka na tondũ no kotho nĩ ũgoka ũhiki we. Mwanake ũyũ nĩ arahikania. Nĩ akũnjĩra. Nĩ ndakwĩra. No ũhiki nĩ wa mweri wa 5. Wako gwĩ Saturday. Ni kuwe PCA Kasarani. PCA Kasarani. Tuko tugikara tukiaragia. Amen. Na rũĩ nĩ ũkandwara nĩ rĩu kũu nĩ ngwĩtaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu yakwa ndũrĩ handũ watũra mũthikabu PCA Kasarani tunengere mũndũ ũyũ mũndũ ainũkie rĩu ũguo no gũkwagĩrĩire nĩgetha emenye tene atĩa yakĩmenye atirĩ ũndũ na menya maũndũ ma tene na menya ũrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũtũrĩre nĩ ũcio maica nĩ mau rĩkia rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ no tũgũkĩhoya marikanie namba njuge namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 493 208 0724 493 208. Asante Ngai the witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndahoera andũ aku kũrĩa guothe marĩ ndamarĩria ũhoro wa gũkũũrwo kuma kũrĩ maroho ma irĩi na nĩ ndaĩtĩkia na nĩtwĩtĩkanĩria ithuothe atĩ Ngai irĩ iria ciuma kuo igũtũrĩaga itigũtũrĩa rĩngĩ na nĩ twacikoma mĩrimũ ĩno ĩtaninagwo nĩ ndawa ũgũrũki ũyũ ũtaninagwo nĩ ndawa wĩimbo ũyũ ũtaninagwo nĩ ndawa tondũ nĩ kĩrĩi twaikũma. Mwathani rathima Kameme TV, rathima bandi ĩno ya ndungata yaku ũmĩhũthĩrĩte ũgakinyĩra ngoro cia andũ aingĩ twĩke wega ithuothe ona tũkiumagara tuhe thayũ no tũgitĩre o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you mwerekera wako gwĩtwo mũndũ gwĩtwo producer gwĩtwo Karanja na your team, thank you very much nĩ ũndũ wa wĩra wanyu mwega. Mũndũ gwĩtwo Daudi, thank you very much tondũ wa gũthondeka sound na kamera na kuoguo nja ĩgagĩkorwo ĩkĩrĩ njega. Shalom o nginya mũthenya wa Sunday, tabarĩra ya Sunday kuma thaa 9 nginya harĩa 11:30 tũgacemania oro haha.
mũthĩgi wa rũrĩrĩ. o kiumia tabarĩra ĩno ya twake wĩikaro waku na mũthoni ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Tũkoragwo mũhari wa mbere gũkuonia marima na gũkũiyĩra thiri ciothe ũrabatara kũmenya cia real estate. Kana wĩ macaria-inĩ ũgĩetha buroti, nyũmba ĩrakwo mahinda maya, kana ndĩku wĩigithie wĩna buroti ũrenda gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Ona kana tũkũrutĩre wĩra wa moko ta kũhaka rangi, wĩra wa thitima, tairo na mangĩ maingĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Nĩ twĩharĩirie gũkũnyita guoko thabarĩ yothe ya kũgĩa na wĩikaro na gũtiga wĩ mũkenu na wĩna thayũ wa meciria. Nĩ tũcemanie mũthenya wa kiumia na ũririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Carry out attacks. So this evolution, what does it tell you? Yeah, I mean, I think in a lot of ways it speaks to degraded Iranian capabilities and the degraded capabilities of their proxies. The Foxtrot group and the Roomba network are really their most powerful, not even proxies, their most powerful instruments right now to carry out attacks in Europe. And both of those are just kind of standard criminal networks. They manage to arrest leaders of these gangs and kind of, give them the option to either start doing Iran's bidding or go to jail. There's no major, ideological alignment like what you saw with Hezbollah. They're going after drug dealers. So these have all been really kind of simplistic attacks, just kind of go in the dead of night,
throw armament, light a fire, not like the incredibly complex rehearsed attacks that Hezbollah was able to carry out 10, 20 years ago, 30 years ago, where you're involving a lot of people, you're dealing with a lot of different contingencies. So in a lot of ways, it does speak to, a degraded capability to project power abroad. Yeah. So it sounds like you're saying basically they're running out of options, right? They're having to scrape the bottom of the barrel to find people or groups willing to do their dirty work. Yeah, I think that's fair. What are the U.S. and European security officials, what are they doing right now to prevent Iranian attacks on Western soil? Yeah, so there's heightened security around embassies, around synagogues, around the types of targets that Iran has generally gone after as acts of retaliation. There's enhanced monitoring of potential cyber attacks. Because a lot of the way they operate is very under the radar, very simplistic in terms of these attacks, compared to something that would leave a much larger footprint, like plans for complex attacks with multiple actors across different countries, really kind of heightening security at potential targets is in a lot of ways the extent of what's possible. If we look beyond physical attacks, I know there's also cyber warfare. I know that is something that you follow closely. What kind of activity are you seeing coming from Iran right now? Yeah, so the Muddy Water or Active Persistent Threat Group, which is a subordinate, we believe, of Iran's Ministry of Information Services, we was recently discovered, actually before military operations began, that they had implants within the U.S. in banks and in airports, which would give them access to potentially significantly disrupt the operations of those groups. We saw Iran take, or what we believe to be an Iranian attack on Stryker, a medical device group, earlier this week. And we're kind of expecting that a lot of these implants are going to go active pretty soon. Well, Ben, let me interrupt you there for a second. Stryker, this U.S. medical device company, I mean, why would they attack a medical device company? I mean, it seems it's not the type of target that you would expect. Right. In a lot of ways, it's kind of a spray and pray approach. With the way cyber attacks work generally, they're very scalable. So you can take a very broad set of potential targets. There's very little marginal cost to adding a new target and just see where you actually find vulnerabilities where you can actually get through. So I think it was mostly opportunistic. It wasn't that they, somebody in senior leadership said Stryker's going to be a great target. They probably tried every publicly traded company, and Stryker is one they happen to get into. Okay, I see. What other targets could come into the crosshairs of Iran's cyber warfare, would you say? Yeah, for cyber warfare, I think, given that Stryker was a target, which, to your point, doesn't really have much strategic value. I think almost any company is really potentially on the map for an implant from any of these APT groups coming out of Iran. It's a little surprising that they didn't immediately activate all of these, but as military operations continue to drag on, we might see them really starting to activate those. So I would expect a lot of businesses, the strategic, focus would really be infrastructure, but we're not quite sure how much access they actually have there. So we expect a lot more opportunistic targets like what we saw with Stryker. And what's your explanation for why they're not hitting in a harder way? I mean, if they have these options, which you're speaking of, why not launch everything they have to make the maximum impact? Yeah, it's a good question. There's been a lot of, decapitation of the leadership within Iranian cyber units as well. So
it is set up so that there's an ability to act autonomously. And so, the different units might be waiting for the war to drag on, waiting for the perfect moment. The closing of the Strait of Hormuz is already having a pretty major effect, but Iran waited 2 weeks or so to actually implement that. So it could be that, they want to keep cards in play so that they can continue to implement pain as military operations go on instead of just putting all their cards on the table immediately. Wow. Well, we will definitely be following the story and to see what they pull out of their chest of possibilities in the coming weeks. Ben Dubo with the Center for European Policy Analysis. Ben, good to talk with you. Fascinating discussion. Thank you. Yeah, thanks for having me. Israel is fighting this war on two fronts. Well, it attacks targets across Iran with its U.S. ally. It's also waging war on the Iranian-backed group Hezbollah in Lebanon. With both actors heavily retaliating, daily life for people in Israel is becoming increasingly difficult and dangerous. Little is left of Zarzir, a mainly Arab-Israeli town close to the Lebanese border, after an overnight missile strike. Injuries were light, but the shock among the residents is great. It's terrifying. When there's sirens, you go straight to the shelter. No one knows if the missiles will fall next to them or far away. And then they start filming the missile instead of sheltering. The scene I witnessed was unforgettable. Israel's airspace is protected by its renowned Iron Dome defense system, which is supposed to intercept missiles before they strike. It's left Israelis asking how this one got through. Israeli media say the missile that struck Zarzir came from Iran and not from the Iran-backed Hezbollah just across the border. There could hardly be a clearer indication that Iran is fighting a war on two fronts. Israel continued to strike targets in Lebanon overnight. At least 8 people were killed in the coastal city of Sidon, according to the Lebanese Health Ministry. Israel's defense forces said on Friday morning that they had struck more than 200 targets in western and central Iran over the last 24 hours. As the fighting is about to enter its third week, the residents of Zarzir will not be the only ones asking the question: how long can Israel continue exchanging fire with multiple enemies? Scientists in Spain have developed a low-cost artificial cornea made from fish scales. The technology still has to undergo human trials, but the initial study results appear promising. We have this report now on how fish may allow humans to scale up their attempts to save people's sight. And a warning for the squeamish: you may need to look away in some parts of this story. Believe it or not, your next cornea could start out as a fish scale. Researchers in Spain have created tissue that could serve as corneal implants using the scales of common market fish. These tissues could solve problems, diseases and disorders in something as fundamental as the eyes. Serious diseases in the cornea, the clear front part of the eye, are tough to treat because it doesn't have blood vessels and doesn't heal very well on its own. Most patients need a transplant, which involves removing the damaged cornea and replacing it with a healthy one from an organ donor. But donor corneas are in short supply. Thousands of people are living with sight loss because of this shortage. That's why researchers have been searching for alternatives, and they've found a promising one in fish scales. The roughness of the surface is ideal for placing the corneal cells on top. The team says the material has performed well so far, both in lab tests and in animals that received the implant. Still, it's a long way from being used in people, since human trials haven't begun yet. It is highly compatible with implementation in humans and has theoretically yielded very good results in laboratory tests and animal studies. It's a small step now, but it could lead to a big leap for people waiting to see the world again.
And I'm joined now by one of the scientists involved in that research, Professor Ingrid Garzón from the University of Granada. Professor, it's good to have you with us. Your study has developed artificial corneas from fish scales. Now, I'm sure if you were to ask someone walking down the street what they thought about fish scales and their eyes, they would have a squeamish reaction. How in the world did you come up with the connection between fish scales and being suitable material for corneas for humans? Yeah, thanks a lot for your invitation. The idea came looking for a material naturally strong, transparent, and biocompatible. And these are the main characteristics of the fish scales, and even for cornea. So we were looking for very transparent material and very resistant. And these biomaterials, the fish scale, fulfill these minimal requirements for cornea models. So let's go into that a little bit deeper here. How do fish scales become an artificial cornea? I mean, how complicated is this process? Well, this process is a complex process that takes quite long in the lab. So first, we normally isolate the fish scale. Then we perform a process that is a dual process that is composed by decellularization to remove of the cells from the fish scales, the fish cells, and then we also have to eliminate the organic component of the fish scale that are on the surface. Then we have to do a functionalization of this biomaterial before to seed the cells to culture, before to culture the cells, the human cells on the surface of these fish scales. So it's a very long process. Yeah, it's a long and complicated process. When could these fish scale corneas, when could they be tested in humans? Well, for clinical translation, it's necessary to complete different important requirements for the European regulatory agencies. So normally, to move forward into the clinical scenario, we have to complete three different steps. The first step is the preclinical testing, the preclinical evaluation. We are, in this study, we are performing this first step, the preclinical evaluation, that includes the in vitro and in vivo testing. And the second step will be the testing at the GMP facilities. And the third step will be to move into the clinical trial. So it's important to mention that we are in the first step. So we need further studies to move into the second and the third steps before to go into the patients. Professor, can you give us a prediction? Is it possible to say how long these trials will likely take? Well, we have a previous experience with 3 different products made from tissue engineering. That one is cornea. It's a different model. The other one is an oral mucosa, and the other one is skin. So with our experience for those products that are now under clinical testing, it's about 10 to 15 years. So now we have a lot of experience in this, in all this regulatory and in all this process. So we probably can say maybe 10 or maybe less than 10 years. And let's talk for a moment about why this research is even necessary. I mean, how do people end up with damaged corneas? Is it through disease, accidents, or congenital? I mean, what's the main reason for having a cornea that doesn't work anymore?
Yeah, unfortunately, corneal pathologies are among the leading causes of blindness worldwide, affecting more than 23 million of people around the world. So corneal pathologies can result from degenerative, dystrophic infections, inflammatory disease, or traumatic disease. So there is a huge list of pathologies and disease that can affect the cornea. So that's the main application of this technology. And Professor, do we know, let's say that these fish scale corneas are successful in humans, will they be able to be used to treat anyone with a damaged cornea? Well, these artificial cornea models are new products, as I said before. So the use may depend on the clinical approval of the European agencies and the regulatory agencies. So as researchers, we are studying how well they work in a long term and in different pathologies. So we may define this after complete the second step. And Professor, let me ask you before we run out of time, I mean, let's be an optimist here. Let's assume that the testing and the trials are successful. What could these fish scale corneas, what could they mean for people who are losing their eyesight? Well, it will make a huge difference because, as I mentioned before, there is a long list of donor scarcity through all these pathologies. So it's important for that people that can receive nowadays the transplants because they are waiting for a long waiting list. So this will make a huge difference because we expect that in the future we can store these artificial tissues into artificial bank, and all these tissues could be a solution for all these patients that are currently waiting for a donor. Well, I'm sure all those patients, but everyone in general wishes you and your team all the success. This could mean a world of difference for a lot of people. Professor Ingrid Garzón from the University of Granada. Professor, we appreciate your time and your insights tonight. Thank you. Thank you. Thanks a lot. Well, the day continues online. You'll find us on X, also known as Twitter, and YouTube at DW News, or you can follow me on social media at Brent Goff TV. And remember, whatever happens between now and then, tomorrow is another day. We will see you on Monday. They call for strength, yet it does not answer. The Machangara River is sick, poisoned, gasping for life. Ecuador gave nature legal rights, but the river still cries out to reclaim its voice. The Kitukara people, together with scientists, are fighting to revive it. When headlines get louder, we go deeper. Say hello to Berlin Briefing, your guide to Germany's impact on the world. Between East and West, autocrats and democrats, Germany's whole system is under stress. Politics, power plays, pressure from all sides. We decode what it means for you. From Berlin to right where you are. Berlin Briefing. More than 1,000 people have disappeared into Putin's new gulags.
These political prisoners are called Politsek. He's 14 years old. Just for his words. Politsek. In Russia, criticizing President Putin is a crime. Today, Russia's like a big prison, and we need to find a way to live with that. Voices that defy the Kremlin. Politsek on DW. For centuries, laws have been protecting people. But now a bigger question is being asked. Can the law protect nature? Hello and welcome. I am Sadhika Tiwari and you're watching Eco India. Today, let's step into the fight for the rights of nature, not in theory, but in practicality and on the ground. Across the globe, what does it take to make laws truly effective and for nature to become a priority that is protected legally? Today, we take you on a special deep dive from the Indian Ocean to a river of the Andes. We begin at the Andaman Sea, where my colleague Aditi has been tracking a story that few have closely followed. She takes us to an unlikely creature that has been at the center of a growing cross-border crime network. It has no eyes, no brain, and is one of the oldest marine species going back 400 years. And it has the highest level of legal protection in India. So how does one defend a species that most people haven't even heard of? And who actually pays the price when nature becomes contraband? We're on the hunt for some foreign poachers with the police in the Andaman Sea. They hide in creeks like this. These stunning islands stretch between Myanmar and Indonesia and politically belong to India. It's a crocodile. I'm following an underreported story here, a smuggling operation worth hundreds of millions of dollars. Hundreds of people are said to be coming into these dangerous waters and their unforgiving mangroves. And there's one endangered sea creature at the center of it all, the sea cucumber. We're spending a few days on the islands, walking over pokey rocks and across sandy beaches at low tide. Life abounds here in rock pools, cracks and crevices that the tide exposes twice a day. It's a little sea slug! It's here where you begin to find our protagonists, the sea cucumbers. They're actually fish whose habitat extends all the way out across the coral reef to the deepest trenches of the ocean. Oh, look what it is! He's blowing bubbles. But that's not its mouth, that's its anus. Yeah, that's how weird sea cucumbers are. They don't have eyes nor brains, just a mouth for feeding and an anus through which they breathe, can release eggs or sperm and poop. Oh, there's another one here, and he looks completely different. There are around 1,500 species of sea cucumbers globally. They don't look like much, but sea cucumbers are the most frequently trafficked marine species in India, and growing globally too. In Mexico, they're called oro negro, or black gold. I met marine biologist Sangamesh Uday to talk about what these weirdos do all day. So it's actually like a fertilizer power plant. So every time it eats, it digests the dead material, it breaks them down, and then it poops out the sand. Without this, the whole ecosystem here would be just broken rocks. But it's a thriving reef. This persistent eating, pooping cycle of sea cucumbers, crucially, also helps increase the pH levels around them. That stops the water from becoming too acidic, which really matters for sea creatures to survive, which then impacts our food supply. I'm going in for a closer look to see these guys in action. To be fair to the weird cucumbers, they don't all look like floating turds. These are from around the world. Yes, that's one. That's one too. They can be out of this world and even cute as hell. But to their detriment, they're also apparently delicious. They're a delicacy, a luxury product, especially in China and Southeast Asia,
where they're used in soups, as pickled sides, and in traditional medicine. There is some scientific evidence of the omega-3 they contain as an antioxidant and against inflammation, but they're mainly popular because they're, well, pretty phallic and people think they're an aphrodisiac. Speaking of luxury, this sea cucumber can cost over $3,500 per kilogram. This is now driving an illegal trade of over 200 species of sea cucumbers found in these waters. And that's why I'm here,